Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, we are back again na Pastor Ngaruiya. Mũtheri mũthenya wa Friday tarĩki 23 April. Friday thaka mũno. Kwĩna kariũa gũkũ Kenya, ndikĩũĩ harĩa ũrĩ kũhana atĩa. Na ithuĩ tũkĩrĩ thayũ na Ngai gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Haha nĩho tũcemanagia every single Friday nĩgetha tũkahota kũmenya maũndũ maigana ũna marĩa mahutĩtie mũkristiano, mũndũ ũyũ wa kawaida, and ithuothe in general, tondũ mũtũrĩre ũyũ tũroigire no nginya tũrore maũndũ na dimension ciothe. Ũhoro wĩgiĩ mũkristiano na kũracia, andũ aingĩ nĩ maregire. Nĩ tũkũmenya kana nĩ wega mũkristiano kũracia, nĩ tũkũmenya gĩkĩro kĩa kũracia, tondũ gũkĩrĩ andũ metagio njohi makoiga nĩ ngoma. Nĩ tũkũmenya njohi ĩyo nĩ ngoma kweri? Ĩ, rĩrĩa wetio njohi na wĩ mũhonoku kũrĩa ũraracia rĩ, ĩ hihi nĩ ngoma? Tũkũmenya maũndũ macio mothe, na koguo nĩ wega ũgĩte arata aku arĩa tũkoragwo nao kĩrathi gĩkĩ gĩa Friday, nĩgetha tũhote gũthoma. Tũkaga gũthoma haha, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũgĩthome maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. So karibu sana nĩgetha tũkĩhote gũthoma. Welcome, welcome na asanteni sana kũrĩ arĩa maragĩũka nĩgetha tũhote gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũcemanagia nao Friday. Ũgĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũtarĩ kuona nĩ ũmuonaga Friday, mwĩre oke nĩgetha tũthome na Pastor Ngaruiya, na nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkinya gũkũ tũmĩtaga studio ya nja, ona gũtuĩka he studio tũraka very soon, mũgũkorwo mũkĩona studio tũraka nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra maũndũ maya handũ hegega ona makĩria, nĩgetha atĩ ona kũngiura ndigũkwĩra atĩ ũkĩre kana tũrĩkie, tũgũthiĩ ona mbere. So karibu sana, Pastor Ngaruiya. Asante sana. Wambe ũgeithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakwĩrĩga kiumia kĩgima. Nĩguo. And karibu sana. Amen. Nyambe ngũgeithie thĩinĩ wa wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi ikĩro-inĩ na maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo nĩguo. Ndatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa Friday. Mwĩroreri witũ wa Barũthi TV, Ngai wa muoyo arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega, arogwĩka maũndũ ma ũtugi na agũkinyĩrie tha ciake. Ndoka gũkwarĩria ndĩ mũhonoku. Njĩtagwo Pastor Ngaruiya wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũkoragwo hamwe na ithuĩ na kũgwatanagĩra hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Na barũthi, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩracokia ngatho. Ĩĩ, ona waria tondũ niĩ nĩndaremirwo nĩ kwaria. Nĩ marutire sadaka. Mungu awabariki sana. Ngai amũrathime mũno. That's good. Kina Julie kuma kũrĩa Australia na arĩa angĩ othe. Jesu amwĩke maũndũ mega na Amen. Jesu amwĩke maũndũ ma ũtugi. Amen. Ngũtĩĩa Ngai tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuoka Na nĩ gũtakwo. mũthenya wa mwanya Nĩ ũmũthĩ. mũthenya wa mwanya ũmũthĩ rĩ. Angĩkorwo ũka ũkerorera ũgathiĩ, please, ikara haha. Ikara haha. Na ũtuĩke memba na follower wa Friday. Atĩ tũngĩaga gũthiĩ Friday nginya no ũratũhũrĩra thimũ gũtũria mũtiroka. Kaĩ mũtaroka? Nĩguo. Mũtuĩke a kĩrathimo, tondũ na inyuĩ mũrĩ a kĩrathimo na ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Na tondũ mwaki wakanaga nĩ gũtũnganio. Nĩguo nĩguo. Wĩ rũkũ nani ndĩ rũkũ. Nake barũthi nĩ kĩbiriti. Agatũnyitithania, tũkaruga nyũngũ ĩkaya kũgwatana, ĩkagĩa kũhĩa. Very true. Na tũkagĩa na anja na tũkarĩa irio cia mũtũrĩre na cia kĩroho nĩgetha tũhote kũrũgama na gũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno. Ndĩrenda tũtako maũndũ megiĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhiko, tondũ andũ aingĩ matiũĩ kĩhiko nĩ kĩ. Matiũĩ kũhika kana kũhikania. Andũ aingĩ nĩ mahikire na nĩ mahikaniri, no matiũĩ kĩhiko nĩ kĩ. Matiũĩ meaning. Matiũĩ meaning. Na haha nĩho barũthi na mwĩroreri witũ ngũkwĩra ũndũ ũmwe. Gĩcunjĩ kĩa 75% matihikĩte nĩ ũndũ wa kwenda. Matihikĩte nĩ ũndũ wa kwenda. Mahikire nĩ tondũ mathĩna nĩ moka, ruo nĩ ruoka mũtũrĩre-inĩ, nĩ werwo ũcoke kũrĩa uma, nĩ wabutwo wĩra wĩ Nairobi, na ndũĩ kũrĩa ũkũrora na ndũĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Mwana nĩ oka. Na mwana nĩ oka. Na nĩwamenya mwana ndagũragwo karau, That is it. Ndagũragwo Kenyatta. Mwana nĩ oka and there is no other alternative. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrakora kwĩna njũragano, kwĩna ndigano, kwĩna maũndũ maingĩ mũno maritũ. Na ngwĩci tũraria ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte Kwĩna bũrũri-inĩ. maũndũ me magigi Nĩonire mũno. mũthuri ũraikaranagia na kĩimba nyũmba, orage mũtumia acoke aikare nake nyũmba. Aikare nakĩo. Nĩ ũronire hau ndĩrathiĩte na haha ngoigua harĩa mũirĩtu ũrĩa ũrathecirwo na aratinangio. Aratinangio. Na warũmĩrĩra ga story ũkaigua ti ũhoro Ti mwega. ũhoro wĩna ũgoci. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, harĩ o mũirĩtu ũngĩ ũronekire, ona ta rĩu he mũirĩtu ũrethwo wa haha handũ hetagwo Wĩteithie. Mũirĩtu wa mĩaka ikũmi na igana, mĩaka 16, na thimũ yake rĩ, ndagĩka ya mũico rĩ, yaturĩcwo nĩ CID rĩ, ĩrahoreire haha toro. Haha toro, rĩu ndarĩ aronekana. Na ĩno nĩ wiki ya kerĩ. Niĩ so far ndĩna kesi njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩmĩikia rĩera-inĩ anytime from today, ya mũirĩtu ũrĩa oragirwo 30th December, tũkĩrũga mwaka, nĩ mwendwa wake, na mwendwa ũcio agĩcoka agĩtwara borithi na akiuga nĩ niĩ ndoraga. Ĩĩ, rĩu ndĩna cira ũcio. My Ũguo nĩ njagĩrĩirwo goodness. nĩ gũkorwo ngĩ upload video anytime from now. Ĩĩ, gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Na no tuonete athuri ta mũjeshi ũrĩa ũroragirwo nĩ mũtumia wake. Imagine. Mũjeshi harĩa ũngĩ mũthigari, rĩu ona mũthigari ũrĩa ũroragire mũthigari mwenzake. Na andũ aya othe twarora maũndũ maya rĩ, matinahĩtanĩria mbeca, Nĩguo nĩguo. matinahĩtanĩria maũndũ maingĩ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo kana ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia. Na ũmũthĩ barũthi ũnjĩtĩkĩrie thĩinĩ wa TV ĩno, ũmũthĩ tũingĩre deep kidogo, na tũtigũkorwo tũgwĩte, tũgũkorwo tũrĩ o njĩra-inĩ ya ũthingu na ũtheru na kũmathia Ngai na thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa muoyo, Nĩguo nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo tũkĩaria ciugo ici rĩ, he maũndũ ndĩrenda tũrore thĩinĩ. Ũngĩtũthomera thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria rĩ, tondũ Biblia yaku njiguaga ĩcama mũno rĩ, Biblia tũthomere Kĩambĩrĩria 2 kũrutia mweri wa 24. Kĩambĩrĩria 2 kũrutia mũhari wa Kĩambĩrĩria 24. 2 mũhari wa 24. Tũrore ũhoro ũcio. Watũthomera Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 24 rĩ, ũcoke ũtũthomere Mathayo 19:5. Mathayo 19:5. Ĩĩ. Thome Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 24. Koguo mũndũ mũrũme arĩtigaga ithe na nyina, akanyitĩra na mũtumia wake, nao magatuĩka ũmwe. Yaku Biblia ĩyo nĩ yaku kana nĩ ya Ngai? Tondũ andũ aingĩ maugaga atĩrĩ, nginya ihunjia, atĩ mũirĩtu nĩ agatiga, no yaku yatwĩra atĩa? Reke tũrenda gũthoma yaku. Atĩrĩrĩ. Reke ndakorwo mũthĩ, reke tũingĩre ũritũ-inĩ. Aiga atĩrĩrĩ, koguo mũndũ mũrũme Ndĩnauga mũtumia. Arĩtigaga ithe na nyina, akanyitĩra na mũtumia wake, nao magatuĩka ũmwe. Ta tũthomere Mathayo 19 kũrutia mũhari wa 5. Mathayo 19 nĩgetha kũrutia tũrore mũhari ũndũ wa ũyũ, tondũ ahunjia aingĩ twanahunjia, na andũ aingĩ twanagwa kĩgeranio, na andũ aingĩ twanagwa njĩra-inĩ, tũkaga gũtaũkwo ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana. Mathayo 19. Ĩĩ, kũrutia mũhari wa 5. Mũhari wa 5. Tũrenda kũrora New Testament na Old Testament. Na akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ mũrũme nĩ arĩtigaga ithe na nyina, akanyitana na mũtumia wake, nao erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Koguo Jesu thĩinĩ wa New Testament nĩ Jesu ũrauga, na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ mũndũrũme ti mũndũ, ti mũtumia. Na Kĩambĩrĩria yatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ agatiga ithe na nyina. Koguo kĩndũ kĩa mbere gwakinya nĩ kũhikania, reke ngwĩre barũthi, mũndũrũme wothe nĩ ambe atue matua ma gũtiga ithe na atige nyina. No ũgwati ũrĩa twĩ naguo rĩ, tugaga mũtumia nĩ agatiga ithe na atige nyina. Na nĩkĩ handũ hau kahathomagwo hatũ na niĩ nĩguo njũĩ? Nĩho ndĩrenda gũkwĩra, harĩ ũgwati ũingĩrĩire kanitha, harĩ ũgwati ũingĩrĩire bũrũri, harĩ ũgwati ũingĩrĩire mũndũ o wothe, tondũ kĩrĩa kĩranina andũ aingĩ, mwanake ahikania ahikanĩirie arĩa nyina na ahikanĩirie nyina na ithe. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na mũciĩ, we wĩ mũndũrũme, wĩ barũthi, wambe ũtige mamu wanyu na ũtige baba wanyu, mũcoke mũke mũnyitane na mũtumia waku, mũtuĩke kĩndũ Ũguo kĩmwe. Nginya meciria maku mothe mathame. Kĩndũ gĩothe ũrĩkanie na bamĩrĩ yanyu. No ũnyite wega, nĩkĩo ndauga tũkwaria ũritũ. Tiuge nĩ wate aciari, tiuge nĩ wamena andũ anyu, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, kuma ndagĩka ĩno rĩ, wakũre mwaka ũrĩa ũrarĩ naguo mbere, wakũra mwaka ũrĩa ũrarĩ naguo mbere rĩ, wakwo mũtũrĩre ũngĩ, wakuga nĩ ngũtiga mami, nĩ ngũtiga baba, nĩ ngũtiga my brother, nĩ ngũtiga my sister. Na hau nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, aciari mareke mwanake ethurĩre kĩrĩa arenda. Tigai gũthurĩra mwana wanyu. Na irĩtu, aciari a mũtumia, mũtiagĩrĩire na mũtirĩ na ũhoti na mũtirĩ na marũa mothe igũrũ na thĩ na thĩinĩ wa thirikari na kwa ngoma. Ona ngoma ndangĩkũhe marũa, ũnyite wega, atĩ makuga niĩ kana Pastor Ngarui akũhikia u, kana mũndũ ũrĩa Pastor Ngarui akĩhikia rĩ, mamu wao auge akũhikio nũ. Na nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina. O mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina. Na haha nĩho tũrenda, Biblia ĩrauga okorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na mũciĩ, mwandũrũme wothe ambe atue matua ma gũtiga ithe na gũtiga nyina, nĩgetha moke manyitane na mũtumia wake, matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na haha arenda kwaria atĩ mũndũrũme nĩ akoragwo etagwo breadwinner kana e pira kana ũhoti wa nyũmba yao. Na hĩndĩ ĩyo mũirĩtu ahika rĩ, gũtuĩkaga nĩoka kũnina ũtonga wa mũciĩ, Nĩguo. Nĩoka gũtuĩka ciana ciao itigathome, Nĩoka kũmahũrania. Nĩoka kũmahũrania, nĩoka gũtũma matikanateithĩke. Ndiũĩ kana wanakora mũtumia arahũrwo nĩ sister cia mũthuri na nyina, na nyina gũtũra kũu kwa mwarĩ, kwa mũriũ. Kwa mũriũ, atĩ kuma ng'ania ahikania Nginya kau gatumia gake nĩ ta kangoma. Nĩ kangoma. Gatũmaga tũtigateithio. Gatũmaga tũtigateithio. Gatũma ona ũkorage nyina thutha wa nyũmba na nĩ ya mwanake, na rĩngĩ nĩwe ũrethwo. Ĩno atũraga ugaga agaciarwo rĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, nĩ ũthire gũthikĩrĩria ũgĩethwo, tondũ mwana nĩ gwethwo ethagwo, nawe nĩ ũthire gũthikĩrĩria tondũ nĩ ũrenda, nĩ umire gĩcagi, woka gũikara na gũkũ Nairobi tũikaraga single room na gũtirĩ tũgayanĩtio rĩ na mbathia, na nĩ woka Nairobi, nĩ woka gũkomaga gĩtĩ-inĩ. Ũiguo gĩciarwo. Waigua ũgĩciarwo. Ah, Na nĩ ũrona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ thahu, nĩ kũrĩ mũgiro, na nĩ kũrĩ mehia. Ũguo tũraria maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo nginya Ngai erire Musa, nĩ kũrĩ maũndũ ma thahu, nĩ kũrĩ mũgiro, na nĩ kũrĩ mehia. Koguo maũndũ maya rĩ mekuo thĩinĩ wa mbere ya Ngai, tondũ ndũngĩciarwo wĩ mũtumia ũrangĩire mũrũguo haha. Koguo he maũndũ wangĩrie kũrora, nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme wothe nĩ agatiga ithe na nyina. Na haha nĩho tũrera aciari arĩa mokaga gũcera, ikara gĩcagi ũcererwo. Ti mũndũ ũgũtũra kwa mũriũ ahorete kũu. Gũkũ nĩ kwa Ngũthiĩ mũriũ wakwa. Gũkũ nĩ kwa mũriũ wakwa. Mũrenda Na nĩ thikũ. nguga ona nĩ ngũrora ũrĩa akomaga. Rĩngĩ mwaranagĩria ũrĩrĩ ũguo, rĩngĩ ona ndũĩ kwĩbanga. Na mũgiro mũciari kũingĩra nyũmba ya bedroom. Atĩ mũtumia atica acomoke hanini ũguo, mũriũ wakwa kahaha. Ũkahaha. Gaka gatumia nĩ gaka karagũikania. Gatumia kahana atĩa? Karagũkũma nĩkĩ? Nĩkĩ? Niĩ ona nĩ ndaugĩte kaba ũtangĩamũhikiri. Niĩ ona nĩ ndaugĩte kaba ũtangĩaikarani na mũndũ ũyũ. Na nĩho Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩa kĩhiko nĩ kĩa Ngai na mũndũrũme na mũtumia wake. So kĩhiko gĩothe rĩ, gĩtiagĩrĩire kũingĩrĩrwo nĩ aciari, gĩtiagĩrĩire kũingĩrĩrwo nĩ andũ. Ũrore ũndũ ũyũ, tũkĩambia tũrenda kwamba kũrora kĩhumo gĩa kĩhiko tũtanakinya maũndũ macio mangĩ na makinya marĩa mothe mathiaga thĩinĩ wa kĩhiko. Na ũngĩkona mũtumia wothe kana mũndũrũme wothe ũretĩkĩria gũtarwo no akũhikia, na imagine ta rĩu baba ũke anjĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũhikanie kwa mbarĩ ya karĩa nĩme, nĩ nyonaga gĩcirũ gĩa kũu gĩ gĩtungu wega. Agĩkĩona baba, akĩona gĩcirũ gĩa kũu nĩ gĩtungu rĩ, ndĩrenda ũrore, ndĩrenda kũrora ũhoro wa mũgiro na thĩinĩ wa thahu na ũrĩa irumi cingĩraga, tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi, nĩ kũrĩ thahu, na nĩ kũrĩ mũgiro, na nĩ kũrĩ mehia. Na kĩrumi kĩingĩraga to kĩrĩa gĩa gwĩtwo na kanua. Kĩrumi gĩtiũkaga na njĩra nyingĩ iria andũ meciragia. Na nĩkĩo Biblia yugaga kĩrumi gĩtarĩ na kĩgerereri no ta cũcũ wa njoka kana thũngũrũrũ ũrĩa ĩtagwatagwo nĩ mũtego. Ũguo nĩguo Biblia yugĩte, atĩ kĩrumi gĩtarĩ na kĩgerereri no ta ũrĩa thũngũrũrũ kana cũcũ wa njoka ũrĩa itagwatagwo nĩ mũtego. Na coya atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ kũhikania rĩ, haha hatirĩ aciari akwa handũ maraingĩrĩra, haha hatirĩ handũ arata akwa maraingĩrĩra, tondũ nĩ ni ndeyonera. Na nĩ ngũkena tondũ he mũrata wakwa ĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndĩ mũkũrinũ, niĩ ndingĩrathĩrwo harĩa hakinyĩte, ndingĩrathĩrwo, ndingĩrathĩrwo, tondũ nĩ ndĩrabatara kuona mũndũ ũyũ ndĩrahikia rĩ ahana atĩa. Nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, aumĩte kũ na njĩra ciake cikũ. Na haha nĩho njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, Ngai akiuga mũndũrũme kana mũndũ wothe, mũthuri na mũtumia, erĩ ti mũndũ ũmwe, matige ithe na nyina matuĩke kĩndũ kĩmwe. Tarora wone nyina okĩte kwa mũriũ, agoka agataima hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wa mũriũ atarĩ kuo, amwĩraga, ĩhĩ, kairĩtu gaka ka wĩra rĩ, nĩ kega mũno. Kairĩtu gaka kena kĩo gũkĩra mũkaguo. Kaĩ ũraiguire story ĩyo? Ndona ta wĩna story ĩyo. Ũngĩrora rĩrĩ, thenema iria cirarehwo media-inĩ rĩ, nĩ ikoragwo na tũũndũ tũu mũno. Ũkona mamu wa mwanake okĩte gũcera gwake, mwae kairĩtu gaka ka wĩra rĩ, ndĩrona kena kĩo gũkĩra mũtumia ũyũ waku. Kairĩtu gaka nĩ gathaka. Ũrabatara mũtumia ta ũyũ. Ũrabatara mũtumia ta ũyũ, kana ũrabatara Wanjirũ wa karĩa nĩme, tondũ andũ acio ona ndũrarora kwa ũrĩa maikarĩte, the same o ũguo ũrauga thĩinĩ wa airĩtu. Ndĩna andũ ingĩkũrutĩra testimony, ona ndĩna mũhunjia ingĩkwĩra ũhoro wake. Ti story cia gũthiĩ na gũkũ. Ona nĩ ũkũmũrehe testimony mande mũthenya ũmwe. Arokire gwake ĩna gĩkeno na ĩna kĩoneki kĩnene mũno gĩa gũthiĩ matũra ma kũraihu, na ĩna kĩoneki gĩthaka mũno. Na magĩũka magĩkoma na mũtumia wake wega hwainĩ. Gwakinya ũtukũ, akĩũria mũtumia wake ciũria cigana? Ithatũ. Akĩmũria atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ rĩ, wĩna kĩoneki kĩrĩkũ nakĩo? Ũndũ wa kerĩ, Ya kwamba nĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, ũikara kĩhiko-inĩ gĩkĩ ta atĩa? Ũndũ wa gatatũ, nĩ tũkwenda kũrathimĩrwo kĩhiko gitũ, ũkwenda tũrathimĩrwo kĩgongona kĩrĩkũ? Mũirĩtu akiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ mũnogu, tiga kũnjarĩria thaa ici. Makĩhĩtania, na tondũ kwarĩ mũrũ wa nyina hau na mwarĩ wa nyina na mũthuri rĩ, ũgwati. Kwarĩ mũrũ wa nyina na mũtumia, na kwarĩ na nyina na mũirĩ na mwana Aha, mwanake. Na mwanake. No mwarĩ wa nyina na mwanake rĩ, nĩ mũgĩ. Ona andũ aya nĩ morani tondũ aikarĩte nao, akiuga ndũkaingĩre. No andũ aya makiuga mũirĩtu witũ no ambe athiĩ. Brother ciake ikĩingĩrĩra, no itiraririkana itirĩ atumia, itiraririkana nacio nĩ ikahika. Mamu wao nake agĩtwo nĩ brother ciake, tũrenda twambe tũrute mũirĩtu witũ. Hĩndĩ ĩyo mathire kwĩ mũhunjia wao rĩ, mũhunjia merire atĩrĩrĩ, burokai mũhunjia ũcio, mũtikamuoere thimũ, na ndũkanahike kũu, nĩ ngũgwethera mwanake ũngĩ. Nwanyita? Ehe. Nĩ ngũgwethera mũndũ ũngĩ kũhikia, nĩ ngũgwethera mũndũ ũngĩkoranwo nake. Mũirĩtu ũcio ndanahika nĩ ũndũ wa wendo. Mũirĩtu ũcio ndakũhika nĩ tondũ nĩ arenda. Na reke ngwĩre, ihinda nĩ rĩgakinya wendo wambie kwĩyethera njĩra. Na wendo wambia kwĩyethera njĩra wage rĩ, nĩho wĩiguaga kuma hau he rũmena rwambi kũingĩra, andũ makambi kũmenana. Kĩrĩa kĩratũma andũ moragane rĩ, na ndirauga andũ matigane, tondũ mũndũ kũrĩa erirwo ahike rĩ, ti kwendaga. Erirwo nĩ nyina ahikani, erirwo nĩ aria nyina ahike kũu, kana erirwo ahikanie kũu. Gwakinya handũ harĩa rĩ, aigua arũme ũrĩa mararia ũhoro wa wendo rĩ, aigua airĩtu atumia ũrĩa mararia wendo rĩ, we akona ta ikaraga kwa ngoma, akona tarĩ kwa ngoma, akambia gwetha mũtũrĩre. Ta rĩu ũcio ũrauga ũratirangirio na haha ũngĩthoma rũgano tũtoĩ kana nĩ rwa ma kana nĩ rwa maheni rĩ, tondũ ũcio ti mũrũgamo wa Barũthi TV rĩ. Yeah, true. Ti mũrũgamo wa Barũthi TV. Ĩĩ, nĩguo. No kũrerwo atĩrĩ, mũndũ ũcio arathiĩ igoti-inĩ araugire, arerire jaji atĩ nduĩra tu na ihenya na ihenya nĩ ndekire ũguo, tondũ ndirĩ hĩndĩ ingĩtuĩra ng'ombe ĩno ĩcoke ĩthiĩ ĩgakamwo nĩ mũndũ ũngĩ. That is the problem we have. True. No watuĩria ngwĩci mũirĩtu ararorire arona atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩ thĩna wanibocaga hikĩre mũndũ ũyũ, nĩ thĩna kana nĩ andũ manjĩraga, no he mũndũ ũngĩ ngoro yakwa ĩrenda. Wanyita? Na haha nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, Biblia ĩrauga o kĩambĩrĩria Ngai atatũmbĩte na tũtaciarĩtwo, akiuga mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina. Atiga ithe na nyina rĩ, moke manyitane na mũtumia Na nĩ wake. mũndũrũme ũratiga, nĩ wega Nĩ mũndũrũme. Hau. Tũtherie wega ũndũ ũcio. Mũndũrũme atige ithe na nyina, tondũ aciari ingĩ nĩ mareganaga na ciana ciao cia tũhĩ, tondũ nĩ maramenya acio nĩo mathomithagia ciana iria ingĩ, nĩo mamateithagia, nĩo mamatwaragĩra ng'ombe mũnanda. Akorora nĩ atũmanagĩrwo ngari gĩcagi ĩgoka Nairobi. Na rĩu ahikania rĩ, oka ahikania rĩ, no mĩa rĩu mũkwambi kwĩbanga. Hana atathamio. Nĩ gũthamio. By the way, ũka another paradise. Ũkaga in another paradise. He hĩndĩ ũiguaga ciugo iria ũretwo. He kĩndũ mamu wanyu atangĩkũhe, he kĩndũ baba wanyu atangĩkũhe, no mũtumia waku no akũhe. He kĩndũ aciari aku matangĩkũhe, no mũthuri waku no akũhe. Na nĩkĩo Biblia yauga atĩrĩ, mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina. Na mũndũrũme wothe ũtatigaga ithe na nyina nĩ ũndũ wa famĩlĩ yake, he andũ akoragwo agwĩte, he andũ atakoragwo akinyanĩrĩte, tondũ nĩ Ngai arakwĩra na Jesu akĩsistisha in a New Testament. Na nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa Genesis chapter 2, na twathoma thĩinĩ wa Matthew chapter 19 from verse 5, Jesu agĩcokera ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩa New Testament na ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩa Old Testament, atĩ base ya maũndũ maya mothe rĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda tũtwarane nawe ta Ngai rĩ, no nginya barũthi ũtige andũ anyu, nĩgetha ũke ũnyitane na mũtumia mũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. No rĩu ũgwati wĩ haha, ona kũrĩ anake matigaga mekaga maũndũ macio mothe, no oka agakorwo ahikirie sister ya Jezebel. Jezebel ndarĩ akua. Jezebel is a spirit. Na nĩho ngwenda tũrore roho ũyũ, tondũ Jezebel arĩ kuo in the book of First King 18. Na Jezebel arĩ ndarĩ wa Isiraeli, na ahikania rĩ, ahikio nĩ Ahabu rĩ. Ũngĩrora Biblia ĩgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ Ngai ũraria ibuku rĩa kũguũrĩrio, na akera nginya kanitha akamera atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndamwĩcukĩra nĩ mwetĩkĩrie the spirit of Jezebel ĩingĩre thĩinĩ wanyu. Na thĩinĩ wa spirit ya Jezebel ĩkoragwo na ũmaraya, na thĩinĩ wa spirit ya Jezebel gũkoragwo na ũrĩu na ũragani. Hĩndĩ ĩyo ya take place, gũtirĩ mũndũ wĩtiragia kũraga. Hĩndĩ ndĩrathiĩte kũhunjia harĩa njera ya Lang'ata, and I interact with the people, na mũirĩtu ũmwe ndoririe ciũria hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, it is a bitterness. Niĩ ndiakucũndĩire kũraga, but how ingĩatigĩire mũndũrũme ũcio andige, oe my friend, no gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩmũrage. Na ndamũragire nĩ ũndũ wa ruo rwa ngoro, tondũ thĩinĩ wa wendo rĩ, nĩ ũrĩ ruo. Thĩinĩ wa wendo he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, he kĩndũ kĩhana rũrĩra, na nĩkĩo ũiguaga he kĩndũ gĩtagwo soul tie. Na haha nĩho ngwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wanakoma nake, either nĩ mwatigaria, no mĩa kũrĩ andũ maugaga, "Ah, ndakĩrĩkirie." Ũcio ndakĩhũire. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo soul tie. Na ndĩrenda nĩ harĩa tũtarĩ na time ya gũthoma kiugo, na mwĩroreri witũ athiĩ athome ibuku rĩa Proverb chapter 6, chapter 6 and chapter 7, na ahutie chapter 5, Proverb chapter 5. No ũngĩthoma 7 yothe rĩ, nĩ ĩraria ũhoro wa mũtumia ũcio, nĩ ĩkaria the soul tie, nĩ ĩkaria mũndũ wothe ũkomaga nake atigagwo thĩinĩ waku, soul yake ĩtigaga thĩinĩ wake. Na mũndũ wothe, barothi ĩ, okay, andũ aya mauga atĩrĩrĩ, maumaga matu-inĩ rũcinĩ, marĩkia tũgathiĩ matu-inĩ, but all us nĩ tũrĩ na kĩ na chain, nĩ tũrĩ na a story to tell, nĩ tũrĩ na rũgano mũtũrĩre-inĩ witũ, tondũ angĩ twahonokire twĩna mĩaka 40, angĩ twahonokire na mĩaka 50, angĩ twahonokire na mĩaka 25. We have past in our life. Na ngwĩre kĩrĩa kĩũragaga family mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo soul tie. Kĩrĩa kĩũragaga family mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo mũndũ wothe mwanakomania nake nĩ arĩ hinya wa gũkũruma, nĩ arĩ hinya wa gũthũkangia mũtũrĩre waku. Na mũndũ wothe mwanakoma nake thĩinĩ wa physical world na spiritual world, na he topic ndĩronire ĩrehete bunjo mũno, na ĩrarehe irumi, nginya andũ mararumana. Mũhunjia ũmwe augĩte, "There is no spiritual husband and spiritual wife." Ndĩrenda kuga nĩ kũrĩ the spiritual husband and the spiritual wife. No ngĩtũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude, although nĩ tũkũnyitwo hau thutha, nĩgetha tũrore nĩ kĩĩ kĩninaga family, nĩ kĩĩ kĩũragaga family, na nĩ kĩĩ gĩtũmaga family ndĩgathiĩ na mbere. Twamba kuga atĩrĩrĩ, kĩhumo kĩa family ĩkoragwo e Ngai, na agaikara harĩa, atigagĩra mũndũrũme atige ithe na nyina, agatigĩra mũtumia atige andũ ao, andũ aya moke matue matua ma gũikara handũ hamwe. Ũngĩrora thĩinĩ wa Proverb rĩ, thĩinĩ wa Ecclesiastic na thĩinĩ wa Proverb, kana ibuku rĩa Kohelethu rĩ, na ibuku rĩa Thimo rĩ, nĩ regression, nĩ kwĩrira kwa Solomon. Mabuku macio merĩ nĩ kwĩrira kwa Solomon, akiuga korwo nĩ oĩ rĩ, ndangĩingĩria. Augire maũndũ mothe is vanity of vanity, nĩ tũhũ mũtheri. No oka kwarĩkĩrĩria augaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Proverb 31, "Mke mwema waweza kumpata wapi?" Wa nĩyo ndingĩ ndĩrenda tũroe nĩguo ũrĩa aroria, "Mke mwema waweza kumpata wapi?" Na akaheana. By the way, tũngĩrora kiugo mũno rĩ, andũ no mauge tũtirĩ Ngai-inĩ mũno. Twarora tauga atĩrĩrĩ, mũndũrũme no ũgatiga ithe na nyina. No Proverb yuga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩwe ũkĩraga tene kũhangĩra family. Family. Family thĩinĩ wa Proverb 31, ũngĩtũthomera ũhoro wa woman of a noble character, mũtumia ũrĩa mwega, Biblia yuga okĩraga rũcinĩ kũhang'a ta merikebu cia Tarishishi. Sweetheart, nĩ ũraigua ũhoro ũcio? Mũtumia okĩraga rũcinĩ. Ariko tatũthomere thĩinĩ wa Proverb 31, tũthome tũrore ũhoro wa mũtumia. Proverbs 31. Is it from verse 10? Tũmĩrore thaa ici. Nĩ Thimo 31 verse 10. Verse 10. Haya, ĩroiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũtumia ngatha e hinya kuoneka ĩ. Mũtumia ngatha, atumia nĩ aingĩ. Koguo rĩ, he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩ, ona nĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ ndĩ na haha rĩ, ngũkinyĩte gatene. Ndakinya gatene rĩ, mũndũ ũngĩ angora hau, anjĩra atĩrĩ, "Mũtungatĩri, nĩ ndakena nĩ gũkuona, nĩ ũtũrathimaga mũno thĩinĩ wa Barũthi TV, na Friday nĩ watũteithirie mũno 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 mũno, tondũ twarĩ thĩ flat." Anjĩra atĩrĩrĩ, "Mũhunjia, no mĩa ndĩracokire kũrora atĩ atumia nĩ aingĩ mũno gũkũ, atumia nĩ aingĩ mũno, athuri nĩ anini, na nĩkĩo ũrona tũrĩ airĩtu aingĩ." Anjĩra atĩrĩrĩ, "Ndungata ya Ngai, nĩ njũĩ kĩrĩa rĩu mũretha thaa ici, mũtirarora thura, thaa ici mũtirarora hips." Naigua mwarĩ wa ithe witũ anjĩra ũmũthĩ, "Mũtirarora hips, mũtirarora tũkere, mũtirarora ũthiũ, tondũ nĩ twĩpondoire mũno. Ndĩramenya nowadays mũretha ngoro ĩrĩa ĩnyitĩte kĩoneki kĩrĩa kĩngĩtwarana nawe." Anjĩra, "Nĩ ũiguĩte mũndũ ingĩnyita kĩoneki gĩake, tondũ nĩ njũĩ kĩrĩkĩo mararora, tondũ nĩ njũĩ ũthaka ũyũ wakwa matikona." Ona ndĩna list ya andũ aigana ũna maretha andũ rĩu, nginya ndĩrarigwo atĩ kana nĩ patanisho ngũrehe, Ũkwenda kũrehe kana patanisho? nĩ kĩ ngũrehe. By the way, ti ngoma, ti ngoma kũrehe patanisho, na ti ngoma, tondũ rĩrĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, people are desperate. Niĩ ngĩrĩ na list nene ya andũ Kuma maranjia, hunjia barũthi nĩ warega no na hunjia kũnjethera. ũrona mekĩrĩte thuti na kora. Ironda cia ngoro ciao ihana mahira. Ngai. Reke twarie ma. Ngoro cia ahunjia, tondũ ahunjia maikaraga fake life, na ndingĩhenania, gũtirĩ mũhunjia, ahunjia, harĩ ahunjia 10,000 rĩ, mũhunjia, ahunjia 100, twaria 10,000 na 100, koguo na ti gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ahunjia ngiri ĩmwe. Tũraria ahunjia 100 rĩ, That's 1% also. Nĩo maraikara a real life. Harĩ 10,000. Harĩ 10,000. 100. Ahunjia aingĩ thaa ici, nĩkĩo ũronire Nyandarua na haha haitũ, mũhunjia arecinĩra ngari-inĩ, agĩrĩte mũtumia akarega. Mũthigari mũjeci mũrata wakwa ũyũ ũronire anyitĩrwo haha Rũirũ rĩ, araumĩte na kĩbarũ, athiĩ Gĩthũngũri kũgĩra mũtumia wake, na no pastor na nĩ mũhunjia na nĩ mũjeci. Tondũ wa kĩ? People are living a fake life. Andũ maraikara a fake life. He mũndũ wanjĩra, "Barothi, add me in that list." Ya gũcarĩria. Ũguo nĩguo kũhana. Na he kĩndũ ngũhutia haha, kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ, era of life. Era of life nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩciria, na mũnyite wega, mara Pastor Ngaruiya na thuti rĩ, na tai na ngari rĩ, makauga mũndũ ũyũ rĩ ndangĩaga mũndũ. Ah, ona niĩ. Nĩwanyita? Mũndũ ũyũ ndangĩka atĩa? Ndangĩaga mũndũ. Mũirĩtu oneke mũthaka, ehumbĩte wega rĩ, na nĩkĩo ũrona Biblia ĩrauga atĩrĩ, "Mũrĩ muona ũndũ ta ũyũ?" Have you ever seen these things like this? Akauga atĩrĩrĩ, the prince and princess magĩthi magũrũ, nacio ngombo igaikarĩra mbarathi. Ndĩrenda kuga atĩa? Kũrĩ airĩtu athaka mũno, no ti ahiku. Anake marauga atĩrĩ, mũndũ ta ũyũ ndangĩkorwo atarĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ai, hapana, ũyũ nĩ mũndũ mũigĩte. Ai, barothi ndangĩaga. Ũyũ barothi ndangĩaga. Acha. Na hĩndĩ ĩyo nake barothi aroria atĩrĩrĩ, no ngũria. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrauria mũirĩtu mwega angiuma. Mũirĩtu amwega, Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ngatha-rĩ, angiuma kũ? Tondũ nĩ kũrĩ na atumia aingĩ rĩ, atumia nĩ aingĩ na nĩ ngiri na Atĩ nĩ ngiri. gũkorwo thogora wake ũkĩrĩte tũhiga twa goro. Thogora wa mũtumia ngatha-rĩ, ũkĩrĩte tũhiga twa goro. Ũguo nĩguo Ngai arauga. Ti ithuĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ti mũrũgamo wa barothi, nĩ mũrũgamo wa kiugo kĩa Ngai, atĩ thogora wake ũkĩrĩte tũhiga twa goro. So mũndũ wothe nĩ amenyage atĩrĩrĩ, na no tũgũthoma kiugo kĩrĩa kiugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wĩgwatĩire mũtumia rĩ, nĩ egwatĩire kĩndũ kĩa bata, na mũndũrũme wothe ũtamenyaga nĩ egwatĩire, although ndakwĩra kũrĩ andũ mahikĩtie Jezebel, na kũrĩ andũ mahikĩtio nĩ ngoma. Na ndakwĩra ũũ, reke twambe tũingĩre ahunjia, tondũ nĩ ngoretwo na case ya counseling mũno. Ndakwĩra ahunjia 10,000 rĩ, 9,900 maraikara a fake life in their marriages, a fake life, tondũ marauga atĩrĩrĩ, acirika makuga atĩ nĩwanyita. Atĩ ũroka na mũtumia mũtiraiguithania, nĩ ũgeforce tu o ũke Ũkeforce kanitha-inĩ ũkaingĩra muonanie mũrĩ o kanitha-inĩ. hamwe. Mũkatungata. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkua ũrakua. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkua ũrakua. Na nĩ ũkarora ahunjia othe, he mũhunjia, hatirĩ mũhunjia ũtaturagwo nĩ kahaco kaiga ngio, either e mũndũrũme. I know Pastor Ruth, just come here. Ndiĩ kana Pastor Ruth nĩ aratũrora. Na ona Pastor Ruth anjĩrire, "Pastor, nitaanza patanisho na mũhunjia wothe ũrenda mũndũ nĩ ngũmwethera." Nĩguo anjĩrire, mũhunjia, tũtigũthiĩ kahunjia angĩ, na tũtigũte maguta mangĩ, tondũ barothi atĩrĩrĩ, ũnjĩre ũyũ ũndũ ũmwe, mũhunjia ta rĩu mũhunjia ũcio arecinire rĩ, na arakua rĩ, kũratĩkire mĩaka igana Ngai kũmũthondeka na grace ĩyo kũiga hau, na grace ĩyo kũmĩrũgamia nginya hau ĩkinyĩte, ĩracokera momoro with one day, na mũhunjia ũcio arathiĩ in hell. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, aini aingĩ, ahunjia aingĩ, nona andũ aya meĩtaga public figure, they live a fake life. Nginya atangathi, nginya ithuĩ. Ndakĩgweta atangathi. Fake life. Tondũ rĩu barothi arauga atĩrĩrĩ, no tũtiguo kũkĩhana. Barothi arauga atĩ andũ mekuga atĩ, na nĩho andũ mekuga atĩ andũ matiratũra mĩtũrĩre yao, matũraga mĩtũrĩre ya andũ angĩ, nĩgetha makenie andũ angĩ, no nĩ gũkua marakua. No wakua nĩ weka atĩa? Barothi aranjĩrire atĩrĩrĩ, mwĩroreri wa Barothi TV, barothi aranjĩrire wakua nĩ wora. Wakua no wora. Ah, hathara. Acoka aranjĩra he mũini mũrata wake wĩtagwo Gacathi wa Thuũ, araugire kĩũreka atĩa? Rũga. Kĩũra rũga. Kĩũra rũga. Ndĩrenda he handũ mũndũ ũcio ararĩ handũ ũhiki-inĩ, na nĩ ndĩrathikĩrĩirie, ona ndĩ mũhonoku na ndĩ mũhunjia. Ona rwĩmbo rũu ũngĩrũthikĩrĩria ruothe, rwĩmbo rũu nĩ rwa counseling. No kĩrĩa arangenirie rĩ, ararĩ ũhiki kĩndũ 3 weeks ago, arauga atĩrĩ, arera mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, nĩwona mwanake ũrĩa wanengerwo kũrũgama gwake, ndagũthaitha, maĩ mahiũ matikanaruta wĩra igũrũ rĩake, ndagũthaitha, ndawa ndĩkanaruta igũrũ rĩake, nyundo kana kĩbũi kĩrute igũrũ rĩake. Acoka arera mwanake, nĩwona mũirĩtu ũrĩa wanengerwo, ndũnanengerwo ndarama. No marerwo atĩrĩrĩ nĩ gacathi wathuo, andũ aya twoka kũmũnyitithania haha, no tondũ nĩ tuoka kũmũnyitithania rĩ, ũngĩkona ũru nĩ woka, kĩũreka atĩa? Rũga. Ndinakĩmenyita ũrĩa arameraga, niĩ nĩ ũhiki ndĩreroragĩra. Kona ũru nĩ woka, wone rũrũ nĩ rũhiũ kana nĩ banga, na nĩ ũgũtemwo. Na nĩ ũgũtemwo. Gũtemwo atĩ tũ wĩ mũhonoku. Ĩĩ, atĩ rĩu nĩ ndĩratemirwo. Hĩndĩ ĩyo pastor gacathi hoera. araragia ũndũ ũcio rĩ, ndakiuga reke ndĩmwĩrore atarĩ mũrata wa barũthi wa thayũ rĩ, ndĩmũthikĩrĩrie. Haha nĩ ndauga atĩrĩrĩ, atangathi, aini, ahunjia, andũ arĩa matungataga kĩgongona-inĩ, andũ arĩa me mawĩra mathaka thĩinĩ wa bũrũri, na andũ arĩa me mawĩra mokagwo nĩ andũ aingĩ, na andũ arĩa moĩkaine, maikaraga a fake life, mari gwakinya moragia marainũka kũ. Taigua mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, barũthi, ndĩna ũira wa mũhunjia wanjũragia kana no ndĩmwende tondũ mũtumia wake nĩ amũregire, rĩu eũragia eke atĩa. No nya rĩu ũgwati nĩ atĩa? Hutia ngoige. Hutia ngeke atĩa? Ngoige. Ngoige. Ĩ, kĩu nĩkĩo kĩrarĩa andũ aingĩ. Ona wona ahunjia magĩkua, wona aini magĩkua, wona atangathi ũkametha ũkariganĩrwo nĩo, ũkaigua matitũraga, nĩ hau marĩ. Rĩu rĩ, haha rĩ, mũhunjia arauga atĩrĩrĩ, haha nĩ ngũkua nĩ mũtumia ũyũ, haha nĩ ngũthira tondũ kanitha rĩ, andũ mekuga atĩa, na kanitha nĩguo ndĩaga naguo nĩ wathira. Rĩu mũhunjia arĩagwo nĩ acaci ũguo, ciambagie kũmwĩta, ndiĩ kana nĩ mĩguna watwĩraga, "Baby come, baby." Come, baby, come. Ũguo nĩguo acaci ciambagia na pressure na depression. Na mũhunjia akuo ũmũthĩ rĩ, Ngai nĩwe ũraheanire na nĩ Ngai weka atĩa? Agĩra. No Ngai nĩwe waheanire, no depression na asas nĩyo yamũgĩra. Nĩyo yamũgĩra. Na rekei twarie ma, andũ aingĩ ti Ngai ũgĩraga. Ndũkahenio nĩ andũ. Hatirĩ andũ Ngai agĩraga. Ngai angĩkoragwo atũmenyithia thikũ 3. Tarĩ mũhunjia ũcio ũreciria nĩ Ngai ũragĩrire. Hatirĩ atĩ tuge atĩ nĩ Ngai ũraheanire. Ndĩrakwĩra ona thaa ici tũngiuma nawe barũthi, tondũ wĩ mũtangathi na nĩ waiguire nginya media, ngũthi nguonie ĩno nyũmba handũ hetagwo machinery kũrĩa Nyandarua, mĩharatĩ, ha mũtangathi mũrata waku wĩtagwo wa Kĩrumba, kwa wa Kĩrumba rĩ, hau kĩanda, tondũ gwitũ nĩ hau, na Kafrora mũrata waku, cambĩki witũ wa kũrĩa Ũrĩa Mombatha. Mombatha. Wa kũrĩa Mombatha. Ũngĩũria Kafrora nĩ hau hao kĩanda, haha kĩanda, tondũ gwitũ nĩ na hau rũgongo, na kwa mũhunjia ũyũ wĩtagwo Reverend Edward. Koguo ti ndeto tũraheana cia gwĩka atĩa. Akinya anyitwo nĩ depression rĩ, aroire haria, na arĩ korwo nĩ niĩ arandeheire, aroya haria njerũ, aragũra, arathiĩ araithathia mũtumia, arathaitha mũtumia. Mũtumia aragirio nĩ amamu wao gũthiĩ. Na haha nĩho ndĩrenda atĩrĩrĩ, tũ address nĩkĩ andũ maroragana, tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ, pastor ndangĩakuire, nona ndakũraga mũtumia na eyũrage, na orage aciari. Mũrata wakwa ũyũ na nĩ aragĩkuire, ũyũ mũnjeci wa kahũa rĩ, ararurumirie kĩbarũ kĩmwe, arurumirie gĩkĩthirĩra maguta haha Rũirũ, agĩcokera kĩngĩ, agĩra nĩguo ethirwo nĩ military, no augĩte athi kwa mũtumia, arakĩrurumia gũgũkorwo kũhana tĩri, ekĩohwo nake atige kũndũ kũu gwĩ tĩri, nĩ tondũ wa ruo rwa wendo. Wendo nĩ ũtũmaga mũndũ akue. Kaba ũtinie mũndũ kũgũrũ handũ ũturithie mũndũ na ruo rwa wendo. Brother ũcio onokorwo nĩ agũthirwo nĩ ngari harĩa harĩ, ndĩamwendete mũno rĩ, nĩ ruo rwa mũtumia. Na haha nĩho andũ magĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ, tondũ ũyũ athiĩ mũhunjia rĩ, mamu wa mũtumia makĩrega. Mũirĩtu nĩ arenda gũcoka, no aciari makĩmwĩra no kũu ona ũthoni wa kũu ndikarĩ. Mwanake mũhunjia athaithana athaithana, ageri gũthoma pasi ciothe cia Bible, ũrĩa wathoma mĩstari nginya ya kũinainia mũndũ ĩkarega, tondũ rĩu mũhunjia rĩ, defense yake nĩ mbũthĩ ya ciugo cia kiugo. Arekereria mbũthĩ ciothe cia kiugo, ciarega kũingĩrana. Hĩndĩ ĩyo gwakinyire hau rĩ, nginya agathomaga harĩa Ngai nĩ athũire ndigano. Ngai nĩ athũire ndigano. Athomaga thĩinĩ wa Maraki 2. Ĩkorwo ĩ Maraki 2. Atumia nĩ mendete hau mũno, atĩ Ngai nĩ athũire ndigano, ndũkanatige mũtumia wa wanake waku kana ũirĩtu waku. Ũguo nĩguo Ngai Na augĩte. Mũtumia ũrakũgeithirie mũno ĩ, aiga nĩ twamũteithirie last time. Akuga atĩ ũtakinyĩtie 65 no ũhike. No ũhike. Ah, kĩndũ kĩa mbere tuona nambire kũnjĩra ũguo twarĩ nake Saturday. Ũcio nĩ Ngai. Aigua nĩ arerorera. Nĩwe warĩtie ciugo icio. Kĩrĩa kĩngĩkũgiria kũhika thaa ici rĩ, nĩ mĩaka gũkinya 65. No korwo wĩ 64 gũcoka na thĩ rĩ, by the way, mũndũ waku arĩ o gũkũ akĩhiũra mĩako-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Na he mũndũ warehire thĩinĩ na mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩangenirie. No ririkana ũrĩa wahikire na mĩaka 50, ũrĩa warehire testimony? Reverend Phyllis. Eh, Reverend Phyllis. Ngai agĩka maũndũ manene, tondũ Ngai ndateagĩra andũ ng'ũrũ. Nĩguo nĩguo. Koguo Ngai ndarĩkanĩti nawe, na Ngai ndagũtete. No rĩu tondũ aciari nĩ maingĩrire haha rĩ, makĩra mũirĩtu witũ, ndũkahika na ndũkarĩa rũracio, ndikarĩa rũracio rwaku. Na nginya mwanake ũcio ndakanoke mathiko. Mũhunjia ũcio hau nĩ wathire gũkwĩra. Na reke ngwĩre we mũciari, angĩkorwo he maithori ũngĩtũra namo na ruo rũrĩa ũngĩtũra naruo, nĩ ũgirie mũirĩtu waku kũhika na ũgirie mwanake waku kũhika, acoke anyamarĩke, tondũ Ngai nĩ arĩ divine connection. Ngai nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo atĩa? Divine connection. Divine connection. Nĩ wonaga andũ maranonanĩra media-inĩ, makonanĩra social media. He ũhiki tũranyitanirie, andũ acio matiraine mamenyanĩire social media, ũmwe gũkũ Kenya na ũcio Gulf, no rĩ araikara mĩaka 5 ũyũ amwetereire, na maroka na maragĩa na ũhiki mwega. Nake Ngai aramaringa na o kĩama kĩmwe tu. O kĩama kĩ kĩmwe. Tondũ ũrĩa athiĩte Saudi Arabia nĩ desperation thĩinĩ wa gũkũ Kenya, nake ũyũ ena mathĩna maingĩ, nĩ atigirwo nĩ mũtumia, arama connect. Na tarĩu ndĩrathikĩrĩirie macira na andũ aya me Gulf na kũrĩa Qatar na kũrĩa kũngĩ, no moige andũ arĩa aingĩ tũkoretwo tũkĩaria nao maranjĩra mathire na kũu nĩ ũndũ wa kũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko. Gũtirĩ Stress. mũndũ wathire na mathikĩrĩria andũ a Gulf, gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana matiathire nĩ tondũ wa kwenda, matiathire tondũ wĩra wa kũu nĩ mwega, matiathire tondũ nĩ kuo monia mũtũrĩre ũngĩagĩrĩra. Amwe morĩire stress cia ihiko, amwe morĩire stress cia aciari, amwe morĩire ruo gũkũ Kenya. No anyita na hĩndĩ ĩyo mathire rĩ, ũngĩũria aingĩ mena twana matigire gũkũ na matiathire nĩ tondũ wa kwenda kwao. Ona ndĩna mwarĩ wa ithe witũ na nĩ aracokire na gũkũ, araumire Afghanistan, anjĩrie atĩrĩrĩ, niĩ ngiuma gũkũ rĩ, nĩ mami waingĩrĩire kĩhiko gĩakwa. Na to make the matter worse, mamu wa mũirĩtu ũcio rĩ, akĩgĩa ndũgũ na mũthuri wa mũriũ wa mwarĩ. Mũirĩtu akiuga, handũ ha ndĩnine na njage bata, reke niĩ ndĩthiĩre Gulf. Athiĩ Gulf anina mĩaka igana 9 atarĩ acoka na gũkũ. Araigua ngoro yake nĩ yahona, nĩguo aracokire na gũkũ, tondũ kũrĩa mararĩ Afghanistan rĩ, jeshi, Biden nĩ araugire jeshi ĩke atĩa? Yehere, matigũikara kũu rĩngĩ. Rĩu arona atĩrĩ, nderegera na kũu, reke njoke gwitũ kĩ, reke njoke gwitũ Kenya. Na nĩguo ndĩramwaragĩria ũhoro wa forgiveness, arekere mamu wao and life must continue. Kĩrĩa gwĩka rĩ, kaĩ arũme mathirĩte? Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs chapter 31, yatwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ngatha rĩ, angĩoneka kũ? Nĩguo yatwĩra. Na yauga thogora wake ũkĩrĩte tũhiga twa goro. Ĩĩ, tũhiga tũrĩa twa goro. Ona ũrĩa andũ mathiaga gũkũ gwetha mercury na gũtirĩ mercury Kenya, ũgakora andũ makĩhang'a ũguo nĩguo mũtumia mwega kana mũtumia ngatha Na nĩ onekaga. Gũkĩra Nĩ gũkĩra tũhiga tũu twethagwo. Ta tũthomere kiugo kĩu twambe tũtako Na ũhoro wa thikũ ici mũtumia. Mũtumia arethwo ta tarĩrĩ, mũtumia ngatha ũcio rĩ, arethwo na thikũ 2. Arethwo na thikũ ici? Ndĩramuonire rĩu akĩrĩte Akĩrĩte tũrĩ tũhiga tũu tũhiga tũrĩa tũu twa goro, twethagwo. tũu twa thahabu, tũtũraga Tũrĩa andũ twethagwo, matonaga. tũrĩa andũ matũraga methaga maketha mĩhunguru. Ũguo nĩguo mũtumia ngatha ethagwo. Reke tũthomere hau hangĩ ũigue ũrĩa Biblia ĩrauga. Tũcoke ho. Nĩ ikara ngiumaga ho, so tuma Tuma the, proverb that one kũrutia mweri wa 10. Proverbs 31 kũrutia mũhari wa 10, atĩ njoke rĩngĩ, kaĩ mũtumia ngathe hinya kuoneka ĩ, nĩ gũkorwo thogora wake ũkĩrĩte tũhiga twa goro. Mũthuri we nĩ amwĩhokete, na mũthuri ũcio ndangĩtuĩka mũkĩa. Mũndũ wothe mũtumia ngatha, mũthuri wake nĩ amwĩhokaga. Mũthuri ngatha wothe mũtumia wothe ngatha nĩ ehokagwo na mũrũme ndatuĩkaga kĩ? Mũkĩa. Mũkĩa. Ti mũthĩni. Ti mũthĩni. Tondũ mũtumia Mũndũ ũyũ wothe wĩ nake mũtumia ngatha. ngatha, na nĩkĩo ndakwĩra, mũtumia ti wa andũ, mũtumia nĩ waku. Na haha nĩho njĩraga arũme othe, kamũira ũrehetwo riboti yothe ya mũtumia aku nĩonirwo na ng'ania, amba ũmenye. He kiugo kĩmwe Gacathi araugire ũhiki-inĩ ũcio, araugire atĩrĩrĩ, message nĩ itũmagwo, ũgwati nĩ gũcokia message ĩyo. Nĩguo araugire kiugo kĩu, tondũ ũhiki ũcio nĩ ndarĩ Ũguo thĩna ti gũtũmĩrwo message. Thĩna ti gũtũmĩra atĩrĩrĩ, Ona barũthi. thĩna ti gwĩtwo ndia. Ingĩkĩingĩrwo wĩtagwo nĩ Safaricom maita maigana ĩgagwĩtia kĩrĩa mũkombo. Reke twarie ma, andũ a Ngai. Ĩ tondũ nĩ tũroragana na kĩndũ gĩtagwo message rĩ, nĩ ũkorire message ya andũ a hello dear. Dear wĩtagwo nĩ Safaricom, ũgetwo nĩ Equity, ũgetwo nĩ Barũthi wa Thayũ, mĩtambo ya Barũthi wa Thayũ, ĩgĩkwĩra, "Dear, ndikũhota gũkuoera thimũ thaa ici, I'm online," tondũ barũthi message yake nĩ agwĩta dear rĩ. Ngoma nĩ yokaga, barũthi. Ngoma no mwambi kũhĩtania na mũtumia ũguo, ndũrĩ watũmĩrwo message. Mwambi kũhĩtania na mũthuri, ndũrĩ watũmĩrwo nĩ message. Nake ngoma, tondũ ngoma nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo supportive document. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarorire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo supportive document. Ngoma akorwo ta rĩu nona haha, ona thaa ici mũthikĩrĩria witũ aratũthikĩrĩria, he mũndũ ũrarĩra na ngoma areka kĩrĩa warm up, atĩ ũgĩkinya nyũmba ũguo. Mũndũ ũrĩa mũthuri waku aragwĩkũĩra nake, kana mũndũ ũcio mũtumia waku aragwĩkũĩra nake, ona rĩngĩ ti ũcio, atũme message. He message ndĩratũmĩirwo haha ĩ. Ona tiga ũguo, ira rĩ, barothi rĩ, he kairĩtu gaitũ kararĩ na birthday, karĩ nayo iyo. Ndĩuga atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka rĩ, karanjĩra atĩrĩrĩ, "Pastor, you have disappointed me." Nĩguo karanyandĩkĩire message. Kumbe kararĩ na occasion nene na karendaga gũthiĩ handũ children home, na mararĩ na colleague marutaga wĩra mũnene wa jeshi. Koguo arendaga ngorwo ndĩ igongona-inĩ rĩu kũu marathiĩ children home. No tondũ wa maũndũ, ndĩarĩ na ibada na ndĩarĩ na ndĩngĩ, ndĩrarigane, ndĩacokire kũririkana. Aranjĩra, "Dad," aranjĩtire ũguo, "Dad, you have disappointed me." Nĩguo aranjĩtire. "Dad, you have disappointed me." Ndĩraoya, ndĩrandĩka atĩrĩ thĩinĩ wa status, "You, okay, even if you are our family member, you are more than a family member. In your birthday, nĩ ndariganĩirwo nĩ gũkwĩra, I wish you a happy birthday and a happy new year." Eti happy new year, eti mwaka ũngĩ akĩambia. We, ile message nilianza kupata, ndiĩ ndaga comment ona kĩhunjio kĩrĩ ona gĩa kũriũkia andũ. "Pastor, who is she?" No ũyũ, "Hey pastor, nĩ wagĩire mũndũ wĩrararara, hey ũyũ ahana riri riri." Nginya mũndũ ũngĩ aranjũria, ona he mũrata wakwa ũratwĩrorera thaa ici, ona mũtangathi ũngĩ mũrata waku anjĩraga, "Barothi, he is my boss." Etagwo NK. Andũmĩire NK, ona ndamuona haha. Anjĩra NK, anjĩria, "Pastor, nĩ ngwendaga ũtũhe riboti kamili. Who is she?" No wanyita? Na ndĩ mũhunjia, no andũ nĩ ũndũ wa kabica kau kamwe. Ndakwĩra ngoma nĩ arĩ supportive document. No ũthiĩ mũcire na mũtumia waku, o hĩndĩ ĩno mwacira, no wamwĩra oya thimũ ĩyo, ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Oya thimũ ĩyo, niĩ ndĩ mũhonoku." Na gũtirĩ ngoma ona kũrĩa arĩ agĩre thaburia riko. Wone ka message. Wona ka message kerwo, "My dear, thank you for yesterday survey ũrĩa ũranjĩkire ira. Ngai witũ akũrathime. You are wĩ mũndũrũme na nuthu." Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe ndĩkaga atĩ Ndĩngĩra. ndĩtũmagwo. Hĩndĩ ĩyo tũrarĩ ũhiki ũcio rĩ, mũini ũcio araugire atĩrĩrĩ, Nĩcio thĩna mũnene. Message nĩcio nona ici thimũ nĩcio ininĩte family, nĩcio itũmĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, tondũ ngoma nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo supportive document. Ũthiaga ũgakora ka message kaingĩra ona ũtakwĩrĩgĩrĩire. Ona hunjia hakĩrĩ mũhunjia mwe mũrata wakwa, mũtumia wake arathire karĩ thiri. Mũtumia wake arathire tondũ aratũmĩirwo ka message. No ũyũ rĩ, atũmagĩra mũhunjia ũngĩ ũrarũgamire nake handũ, aramwĩra, "My dear pastor, thank you for what you did yesterday," ya kwamba ngũtũra ngũririkanĩte. Mũtumia wake aramwĩrire, "Wow, marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ, Ngai nĩ akamaumbũria mũthenya barigici." I have the message now. Aroya kwĩ mamu wao, mami ndatu, aroya kwĩ bishofu, pastor niĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ mũtumia wake. Ndageri kwĩra mũtumia wake, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, "I beg you, amba wo understand the context of the message." O hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrĩa aratũma message aramwĩra, "Ui, pastor so and so, I'm very sorry. I was sending this message to so and so." Mũtumia arauga, "Umemwandikia message na ukadelete aseme hivi ili mfiche siri zote." Ngoma nĩ arĩ supportive document. Ngoma nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo supportive document. Hĩndĩ ciothe ũratũra thĩinĩ wa kĩhiko, menyaga ngoma e hau around agĩetha supportive document. No ũthiĩ ũkome ũguo nyitwo nĩ toro ũtigĩte thimũ, na hĩndĩ ĩyo mũtumia arakarĩte, tondũ ũmenye atumia nĩ mokĩraga mena grace ya gũkĩrĩra thaa thikũ cigana, thikũ 3, na hatirĩ ũndũ mwĩkĩte. Ona he ndugu twekire ũhiki, agĩcoka agĩũka, ngĩmũria, "Brother, kunaendeleaje?" Kĩnjĩra, "No kwega ĩ." No kai ngĩmenya, no kai ngĩamba kũmũhũra spile. Akĩnjĩra, "Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ĩkĩte." Ekũthi ngĩrĩra thikũ cigana? 3. Ngĩmwĩra, "My brother, welcome to the world of silent. No wĩ mũndũrũme wothe no nginya ũheo ũndũ ũcio ũkiragĩrwo thikũ cigana." 3. Either wĩ mwega kana ndũrĩ mwega. Ũrie ona bishofu, ũrie ona makadino, ũrie nginya andũ othe, ona ma apostles, mũrie kana gũtirĩ hĩndĩ akoragwo na andũ cia thikũ cigana. 3. Na aragĩrio nĩ kĩhato, kana itambaya ũrĩa irarwo, kana ũrĩa mĩario ĩrario thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Kana munyama wĩ mũciĩ ũcio. Ĩĩ, nĩ ũkuona nginya nyau nĩ imenyaga gũkũ, ona nyenje nĩ imenyaga mwarĩ wa ithe witũ. Na tondũ arĩ ithe witũ nĩ mahetwo grace ĩyo, ũngĩaga kombarĩti, wambi kũbicana nao hau. Andũ aingĩ manoragwo, maoragagwo makiuga, "Ndũrage ũndie, ndũnjũrage ũhagĩre, ndũnjũrage kaĩ ũreciria tondũ nĩkĩ ngũtha ĩka atĩ." Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrĩa ũrera kũgũthe, ũngĩtuĩria kĩhumo gĩake harĩa aumĩte, tondũ Biblia yuga mũndũrũme aikarĩte na nyamũ ihinda iraihu, na nĩkĩo onaga mũndũrũme ona angĩkinya mbũri harĩa, ambaga kũrora kana ngari nĩ yamondoka kamũiria eragwo arute mbũri kĩ Rungu. Rungu, because every man is wired na indo ciake ciothe. Ona ũngĩũria mũtumia indo cirĩ o ĩĩ, Ona nĩ ndĩraciheire ndawa cia mũnanda, cia ngũha. No ũkũmũragia atumia, mũtumia wake na ciana, andũ marĩ oho, mũthuri wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩgatũmire Ngai auge atĩrĩrĩ, kamũiria mwambĩte kũhikania, amba ũmenye ũũ, nĩ ũgatiga thoguo na ũtige nyũkwa, nawe mũirĩtu nĩ ũgatiga, mũke mũnyitane kĩndũ kĩmwe. Hĩndĩ ĩyo mũkaingĩria thoguo kana maitũguo, kĩhiko kĩu hatirĩ, na kĩrĩa mwaingĩria nĩ gĩkuũ. Hĩndĩ ĩyo ũkaingĩria brother ciaku thĩinĩ wa ũhiki waku, rĩrĩa ũkaingĩria sister ciaku thĩinĩ wa marriage yaku, kĩhiko gĩaku nĩ gĩathira. Na reke ngwĩre, thiri nĩ yaku na mũtumia waku, thiri nĩ yaku na mũthuri waku. Ũngĩkaruta thiri ya bedroom na kũu nja, tikendige kwaria ici tondũ nĩ twĩ Barũthi TV. Korwo tuma counseling nĩ tũngĩaria. Kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ tũrathikagĩrĩria, we thiĩ ũkiugaga mũthuri wakwa hatirĩ. Ũcio rĩ, Ũcio hatirĩ, nawe tinda ũkiuga mũthuri gũthiĩ wakwa rĩ. Gũikara werũ-inĩ. Ona ngena rĩrĩa ndĩ fasting. Ona akenaga rĩrĩa ndĩ fasting. We ũgũtungatĩrwo kũrĩ andũ moĩ, kũrĩ andũ moĩ. Kwanja kaigua gacira, mũndũ arauma haha agathiĩ akahe mũhunjia, akaitũrũrĩra mũhunjia ũrĩa mũthuri wake atainũkaga, agatũra gakua mũhunjia we nĩguo. Ah, okay. Reke ndĩmwĩre, ahunjia reke ngwĩre, thaa ici rĩ, barũthi, ndutwo nguo ici cia ndĩ nacio thuti, njĩkĩrwo nguo cia makanika na ndĩhe ũiro, ndĩhake ũiro. Wakinya haha ũkore mũndũrũme ũyũ rĩ, ũkuga ũkũmwĩta atĩa? Makanika. Njoke thambio, njĩkĩrwo nguo cia borithi, na ũngore na bunduki na kila kĩndũ, ũkũnjĩta kĩ? Mũborithi. Ũcoke ũngore na nguo cia maruni ndĩ matatũ-inĩ ngĩgũtha mbaru, ũkũnjĩta kĩ? Conductor. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũrũme ũmwe. Haya, wangora na kanjũ ndĩ kĩ? Nĩ mũhunjia. Ndĩ na feeling, okay, tini ranyita na ndĩgũkuonia arĩa waganu. Mũndũ ũrĩa inũka aingĩrire gwake rĩ, aruta nguo cio hunjia na kĩ? Nĩ mũndũ. Nĩ mũndũrũme. Nĩ mũthuri. Kũrĩa gwake rĩ, gwakanĩte mwaki. Na nĩho njĩraga andũ aingĩ, ũngĩkaigua nĩ mwaringa wairigi na waithiũrũra, manyitanaga na ihenya mũno. Atĩ rĩu ũke pastor ahetwo stress gwake, akomaga sitting, mũtumia akomaga gwa ciana. Ũnyite kũu nĩ kwa mũhunjia. Nake mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri wake akomaga bedroom, mũtumia akomaga gwa ciana. He bishop ũmwe heanĩte karũgano ĩ, ndikũmũgweta rwĩtwa ĩ, athire kũthikĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ wabici. Rĩu rĩ, arona mũthuri amũthikĩrĩirie na tha, aikarĩte ũguo mwena ũrĩa ũngĩ wa metha. Ũthiĩ he mahunjio, andũ aingĩ nĩ moĩ that, ona wanamwĩta Kĩgoco, Kĩgoco FM. Athikĩrĩirie, aheanaga ũhoro cararũkũ, ndahithaga. Aikarĩte ũguo, wũi, agagwĩka ũguo ma. Aiguire mũtumia okĩra, tondũ atumia mendaga handũ ngoro makũrutũrũrĩra. Rĩu ũmenye ũyũ ena thĩna na ũyũ ena thĩna. When this magnet come, he ndũ twathomaga magnet, north and south. Like poles repair, aga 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 andũ aga. Rĩu ndenda ũrore thĩna harĩa ũkagĩ, na nĩho ũrona nginya guoya nĩ wagĩte nyũmba ya Ngai. Ũguo macemania andũ erĩ mena thĩna ũmwe. Mena thĩna ũmwe. Koguo macira marutũranĩra ngoro rĩ, mũhunjia akera mwarĩ wa ithe witũ, niĩ ona ni tondũ nyonaga hangĩmũtungatĩra, niĩ mũtumia wakwa nĩ nyamũ, ona ndiĩrĩga, ona tũtirĩ tuonana nake, niĩ ona tũtirĩ twethambanĩra hamwe. Makera nĩ tũthiĩ tũnyue kahũa na haka. Godly hack. I'm very sorry. Iyo very sorry. Iyo impact ya nyita That ũguo. godly hack. Iyo godly hug. Yekĩra communication. Ũngĩkona na ndũkaga twĩria I'm andũ your aingĩ. spiritual dad. I'm your spiritual Please father. come I'll care close. for you. Ũngĩkona ka message. I'm sorry, nĩ ngũiguĩrĩire tha mũno and I'm thinking about you and I'm praying for you. Menya he kaũndũ karakĩka. Hagi ĩyo mwagĩcokera rĩa kerĩ. Rĩu ndĩgũka hagi. Mũkambi kũyũnga nipigie na video call. Nikuone tu. Amia nipigie na video. Ngũhoere. Video, how do you do? Unafikiriaje? Uko namna gani? Uko namna gani? So hallelujah, he mũndũ ũranjĩra, "Pastor, I'm a victim of that." Ndĩ mũgũu. Anjĩria ũyũ ndĩ mũgũu. So kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ, yakĩra hau rĩ, kĩrĩa kĩeheraga nĩ guoya. Kĩra nĩ tũtũngane na haha tũnyue kahũa. Ndĩrakũiguĩrĩire tha, niĩ ona ndirathira ndĩragwĩciria. Hakiri cia mũndũ ciagĩa na kĩndũ gĩtagwo emotion kana feeling ciokĩra rĩ, hakiri cia mũndũ, cia mũndũrũme, irũgamaga. Na itirenda kũmenya nĩ mũndũrũme ũrĩkũ Itirenda kũmenya kana nĩ akoragwo eu. Reke ngwĩre, cia mũtumia icoka anti-clockwise, cia mũndũrũme nĩ kũrũgama irũgamaga. Rwanyita na itiendaga kũmenya mũndũ ũcio nĩ mũhiku kana ti mũhiku, itiendaga kũmenya kana mũndũ ena mũkingo kana ndarĩ. Manyitana, marĩkia gwĩka incident ũcio ũguo, nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũrũme akiuga rĩu ndeka atĩ nĩguo, tondũ ya mũndũ ũrũme no gũthitũka ĩthitũka, nĩ atĩa ndeka. Ya mũtumia nĩ ĩkaga long, tondũ waigua nĩ gũcoka turn clockwise, kamũiria rikambĩte nginya ĩcoke harĩa yuma rĩ, akauga it is part of life, no tũcokere ĩ, no tũtigaika hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Magacokera rĩa kerĩ, macokera rĩa gatatũ, ĩyo nĩ gwathiĩ ũguo na nĩ gwaikara na nĩ gwaikara ũguo. Na nĩ wega tũrie atĩrĩrĩ haha, na nĩ wega tũcokere hau, nĩ wega aria ithe witũ kũhag pastor? It's not good. Hakuna, niĩ kĩu nĩ ndarega, nĩ ndarega. Reke Reke tũke tũre barothi. Hau tondũ rĩrĩ, Barothi, Pastor Ngaruiya nĩ tuge ena mũtumia, matiĩrĩganĩte nake, nĩ ngoma na thiomi, yani monekanaga matirĩ kĩndũ mekaga. Ũcoke ũke ũhagwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, no mĩarĩ ithe witũ nĩ arathime haha gĩthũri-inĩ, hatirĩ flat ta ithuĩ, ũigue he kĩndũ gĩa kũhihinya. There is a communication, barothi. Thaa ici ingĩkũhingĩra ritho ũguo rĩ, nĩ nda communicate nawe. I have communicated with you. Ingĩgwĩka ũũ rĩ, kana ngũrore ũũ tu, nĩ ũkuona communication. Ĩngĩkorwo communication ya kuna ritho, he ũndũ ya communicate rĩ, ĩ nayo hagi, hagi communicate, hagi communicate, na hagi ĩkuma hagi yũke kiss, just a whole kiss. Kana wĩigue hagi ĩyo nĩ yagĩra ĩ, next time no ũramĩenda rĩu wĩ No mũhunjia. ũramĩenda. Reke ngwĩre, ona mami na baba matiaciarirwo handũ hamwe. He kĩndũ gĩokire, andũ othe matiĩranaga nĩ tũhikanie. Mambagia friendship, from friendship ĩgakĩra, yambagia ni aje, poa, nini, oh, hello. He mũndũ oiga, "Pastor, umekataa hiyo hug haraka sana, unge explain kidogo." Atĩrĩ Hagi ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, there is a communication of feeling, there is a communication of body. Nĩ kũrĩ communication ya kanua. He ũndũ ingĩkũgeithia, ndege kũrekia guoko gwaku, na ndarega kũrekia guoko gwaku rĩ, you feel there is a communication. Barothi, reke twarie ma. Twanakorwo cukuru, Aigua. Na tondũ twanakorwo cukuru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, twanekora handũ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ mothe tũreka rĩ, mũndũ ũrĩa akũgeithia rĩ, he communication ya gũtigĩra. Just communication. Nĩ ngeithi. Gũtirĩ mũndũ wamenya nĩ inyuĩ mwageithania. Rĩu ũnjĩre atĩrĩ, nayo hagi rĩ, nĩwanyita? Mũhunjia ũyũ nderĩgĩte kũhagwo. Atĩrĩrĩ, mũhunjia agĩgwĩtaga my daughter, We. my daughter na my dad. Riugo rĩa my daughter nĩ gũkũhaka maguta. He kĩndũ kĩracario. Ũngĩkaigua, reke ngwĩre tu barothi, reke twarie ma ũmũthĩ, tondũ nĩ ũnjĩtĩkĩrire twarie ũhoro wa ihiko. Ũngĩkaigua wambagie kũrora communication ya science. Nĩwanyita? Ũngĩkona mũndũ nĩ aremwo nĩ gũkũrora face to face, menya nĩ arakũfeel. He kĩndũ ndathomeire, kĩndũ gĩtagwo counseling, na hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra kũrĩa kũngĩ rĩ, he ũndũ ndendaga gũthoma, kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo psych, gũthoma mũndũ meciria, psychology ya mũndũ. Nĩwanyita? He ũndũ mũndũ angĩ kũrora, ũmenye mũndũ ũyũ ona feeling cia mwĩrĩ wake ciothe nĩ ciokĩra, na nĩ kũrora mwarorana. He mũndũ ũngĩkona mũndũ ta nĩ ũkarora mũndũ ta rĩu ingĩgĩa mwarĩ wa ithe witũ kanitha-inĩ twĩ closer mũno, kũgĩe magerio ngwe ngome nake, na niĩ ndingĩhota kũmũtawara rĩngĩ, na ndingĩhota kũmwatha rĩngĩ. Ona finally macokaga gũka ũguo akeheheria kanitha-inĩ. Ũkarigwo ng'ania athira Ona nĩkĩ? Tiga ũguo, gĩtĩo gĩaku nawe nĩ gĩathira, na kĩrĩa ũngĩramũteithirie nakĩo nĩ gĩathira. Barothi, waigua ngiuga niĩ ndiheaga atumia lift, ti gwĩtĩĩa. Niĩ nĩ ona juzi we were in Nakuru, no twakinya Naikuru rĩ, ngĩkora mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo nyina wa ariganĩra nĩkĩ o ũrĩa etagwo, nĩ arariganĩra rĩtwa. Ngĩmũkora stage na ndĩroka Nairobi. Ndamwĩrire, "Mwarĩ wa ithe witũ, kuma Nairobi nĩ 500 ĩ, reke ngũhe 1000, tondũ ona nĩ ũgũtigarĩrwo na kĩndũ we ũka na kĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo testimony." Hagi ĩno rĩ, angĩkorwo guoko ngeithi kuo na maitho mena communication, how about the hug? Ona ũkĩrĩ andũ magĩgũithia na guoko ũkona nĩ arega na Nĩ arega nakuo, kana ũkaigua ũrĩa nyororokie guoko kũu, a communication ĩrakwĩra, "I need you and I love you and I wish korwo nĩwe ndaheirwo, korwo nĩwe ndekire atĩa." Ndaheirwo. Ndaheirwo. Ndakwĩra gĩcunjĩ kĩa 80 na igana, ũria andũ aya me haha, angĩ matiahikire nĩ kwenda, wĩra nĩ wathira, ne Nairobi ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Ona ngĩũĩ niĩ kũrĩ mũndũ wiguaga mũrango wa mũndũ fulani wa gũthithio nake akoima nja kwanĩka nguo. No ririkane gwake. Ne gwake. Rĩu akaigua ng'ania tondũ agĩthithia. Ngoro yake rĩ, mũini wa rwĩmbo mũrata waku augire ngoro yake ĩkũ? Limuru. Ndenda ũnyite ũndũ ũcio. Ngoro yake ĩrĩ muru. Nĩkĩ gĩatũmire uge ngoro yake ĩrĩ muru? Nĩ Nairobi. Ũguo mũndũ wĩ Kenya na ngoro No yake menya rĩ US. he kĩndũ tũkũrora ũmũthĩ, na message ĩyo is very serious, na I wish korwo Ciko e haha atũthikĩrĩrie, tondũ Ciko aranjĩria, "Pastor, mũhunjia ũcio nĩ andakaria mũno kuga ũguo, na niĩ ndĩna mateso na ndĩna ruo rwa ũndũ ũcio." Na nĩho ngwendaga tũrore nawe kiugo gĩkĩ kĩrĩa gĩthũkagia famĩlĩ nyingĩ, tondũ famĩlĩ nĩ ciendagio, na ciendagio nĩ mũtumia wĩtagwo the Queen of Heaven. Nendia famĩlĩ rĩ, kwĩ maũndũ marĩa ndiraga nakĩo, na nĩ kũrĩ spiritual husband, kũrĩ mũndũ ndagĩka ĩno, barothi wa thayũ, nĩ haha ona rĩu nĩ akwĩroreire, arauga, "Ngai Mwathani, ingĩigua kwa barothi gwakanĩte mwaki, no ngũcokerie ngatho." Ngai angĩruta bairo cia mahoya ũũ ũrĩa mahoyagwo, ona ndangĩtũraga thĩ ĩno korwo Ngai nĩ barothi. He mũndũ thaa ici, ona kwĩ mũhunjia thaa ici roraga mũcirika ũguo akauga, "Ngai, ũngĩhe ta ũyũ, ũyũ akue." Gũkĩrĩ andũ me kanitha-inĩ na moragia, "Ĩ rĩu mũtumia wakwa angĩkua rĩ, ingĩhikia ũũ haha kanitha-inĩ?" Yeah, it's true. Kũrĩ brother ci kanitha-inĩ na nĩ athuri a kanitha, nĩ ahunjia, nĩ associate pastor, no ona kanitha-inĩ makĩhoya kwanja, ũngĩigua mũcirika arahoya rabababababa na nĩ ahingũrĩti maitho, na ũkarora maitho make maroria, aroria, "Rĩu mũtumia wakwa angĩkua ta ũmũthĩ ũyũ, ingĩoya ũũ gũkũ kanitha-inĩ?" Ngai. Yeah, there is people in the church at this time atĩ mahoyaga, "Ngai, narĩ korwo no ngore ũyũ agwĩte, narĩ korwo no ngore Atĩ akuĩte." ona igua nĩ arwa ndũtindanagĩra nake mũno nĩgetha Ona akue. ndĩrĩ cuguri ũrauga, "Ngai, God, you have done so me." Ona nĩ waigua nĩ arathiĩ kuona aciari ake anine wiki ĩmwe, ona no mwethere nginya mbĩa nyingĩ. Reke ngũhe karũgano kanini, na ti karũgano, nĩ testimony ndanarehe haha. He mwarĩ wa ithe witũ, ndungata ya Ngai, ndirari etagwo Beatrice Mangure something. Ndanamũrehe haha testimony akiuga hĩndĩ ĩrĩa mwana wake arwarire, nĩ akome thibitarĩ na mwana ũcio, no nake mũthuri nĩ akenire mũno tondũ atigwo na house girl. Ĩĩ, na nĩ akenaga, na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ moimire na mwana ũcio thibitarĩ, akorire mũthuri irio iria ararugĩrwo. Aha, my friend, ona matiratindanĩra, nĩo moima thibitarĩ, irio iria mũthuri araru kĩrĩa araheo, ai, he kĩndũ gĩatũrirwo. He mwarĩ wa ithe witũ, mũrata wakwa ĩ, agereire story ta ĩyo. Gwathi kũheanwo rũtha rĩ, tondũ mũthuri e wĩra mwega wa thirikari rĩ, akauga, "Ndĩrauga mwana ũyũ aikaikare, tondũ ĩtini ndarĩha, tũtingĩinũkia mwana mũrwaru." Mũtumia ekorire nĩ anina mĩeri 3 thibitarĩ, nginya rĩu andũ makĩingĩrĩra. Akĩarĩria pastor wao, akĩmwĩra, "Pastor, ndĩrenda waranĩrie ĩ na ng'ania ĩ, tondũ nginya ndagĩtarĩ rĩ aroka akari na ndagĩtarĩ, mwana witũ nĩ mũhonu, no na mwana ahona rĩ, mũthuri wakwa arauga." Mũtumia agĩcoka, housemaid, house girl ena nda, nĩwe ũrauga gũkũ. Na mũthuri akĩmwĩra, "Njakĩte nyũmba ya ngoroba, waigua ndũ ũgũikara thĩ kana igũrũ, you must choose." Ona gũkĩrĩ andũ mahetwo options, akerwo atĩrĩrĩ, akorwo ndũkwenda gũtuĩka mũtumia wa ndwenda nyongerere mũtumia wa kerĩ, we thiĩ. He thiĩ umagara. Ĩ akorwo ndũkwenda nyongerere ũngĩ rĩ, no it is my choice, na ndaigua nĩ ngũmũhota, ndĩna indo njiganu, we wĩhe mĩhang'o, no wĩrongerera wa kerĩ nĩ house girl. Ĩĩ. No reke ngwĩre harĩ ũgwati atumia mekaga, na nĩ Biblia yarĩtie, na ndageri kũririkana kiugo kĩu nĩ kĩora. Ndageri ndakĩona, nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kiugĩte atĩrĩrĩ. No na thithino, thithino, okay, tũkwaria ndiĩ kana no kĩrĩra nĩ ũrathoni. Thithino, Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, ndũkanareke thithino nĩ ĩgucagia mũndũrũme wa mũndũ mũtumia, yugaga mũndũ mũka wa kũngĩ. Na nĩho njugaga atumia nĩ matige kũreka nguo cia thĩinĩ cia athuri ao, kana atumi a house girl kũmarugĩra indo cigana. He maũndũ mana maiyaga ngoro ya mũndũrũme. Maũndũ maigana? Mana. Mana. Kĩndũ gĩtagwo sweet words. Na atumia nĩ twagire sweet words. Ngwĩciria nĩ onire kanyamũ kangĩ karaturendaga, mũtumia ũngĩ araruma mũthuri wake mbere ya ciana, nĩ wakonire? Ĩĩ. Na akamwarĩria ciugo Koru nditũ mũno mũno. Ngitũ nako kana kairĩtu gakarũgama gagacenjeria nguo haha, kĩmwana kĩao kĩ haha. Maka nĩ ta Nĩ kabuthi kau nĩ ta kangoma. Nĩ kangoma biũ, tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora ũndũ ũcio rĩ, kairĩtu karacenjia nguo, brother yake haha, na nĩ nguo ciothe. Ndenda ũnyite ũndũ ũcio. Kairĩtu gagacoka gakauga mamu wao nĩ ũiyaga kĩ, nake mamu wao akauga sijui gĩkĩ na gĩkĩ na kĩang'aria na kĩa nyokabi na kĩang'aria rĩ, it is the same. We kengwĩre ciugo iria irahũthĩrirwo hau. Nĩwanyita ũhoro ũgwati. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ twagĩrĩire kwamba kũmenya, na twambe kũmenya atĩrĩrĩ, beside na kũhonoka rĩ, nĩ kũrĩ mũthuri na mũtumia, barothi, na Ngai atũteithie. Mũndũ ahikania rĩ, ũraigua mũndũ auga, reke tũigue. Line ya baba vile inasema kama tutatafuta watoto. Aca. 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 He maũndũ matendaga mahoya. He maũndũ matendaga kwĩhingĩrwo. He maũndũ matendaga gũthiĩ gũtuĩrĩrio kĩrĩa kwĩ mũhunjia. Atĩ ndathiĩ gũtuĩria kwĩ mũhunjia. Mũhunjia agũkwĩra, ĩ tondũ mũhunjia no mũndũ. Agũkwĩra reke twambe tũrugũrie. Na reke ngwĩre, pastor, na ndwega tuge haha. Ta reke tuge relationship ya mũcirika na mũhunjia na gũthũkia kĩhiko gĩaku, tondũ ũrakora hunjia ingĩ nĩ mapurĩte part ya andũ kũnina ihiko ciao. Ya kũthũkia Ta ihiko reke ciao. turore relationship ya mũcirika na mũhunjia na gũthũkia kĩhiko gĩake. Ĩ tondũ kũrĩ atumia aingĩ matuĩkire acambaga mũhunjia nginya gũkĩra mũthuri wake. That's true. And that's so painful, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ hihi mekũigua nĩ gwekaga na it has nothing to do with her own marriage, no nĩ kaũndũ karakarĩtie nginya athuri. Mũthuri akoima kanitha tondũ aroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ngwĩkĩra kanitha ũyũ na mũtumia atungataga mũhunjia gũkĩra ũrĩa Ahikire. atungataga nyũmba. Atĩ nginya atumia matigagwo kanitha. Arĩinũka hwainĩ, mũthuri akinyire, mũthuri nĩ ũrĩmũhe ranji. Gũtirĩ mũndũ ũrĩmũhe ranji. Arabu namba tu rĩ, arora ũrĩa ũragarũrania, ũragarũrana na mũhunjia harĩa rĩ, akarigwo atĩrĩrĩ, who is this pastor? Na nĩkĩo Akĩtanaga my pastor dad. Akĩmwĩtaga dad na gwake etagwo ngoma ya mũndũ. Rĩu haha nĩho tũrenda tũroria atĩrĩrĩ, the problem in the church, ndakwĩra, beside kũhonoka rĩ, either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku rĩ, kũhikania nĩwe, ti famĩlĩ na ti mũhunjia. Ũndũ wa kerĩ rĩ, he kĩndũ kĩmwe niĩ ona mũndũ angĩũka anjĩre atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ ndiaigua nogetie, ndirĩ ndera mũndũ uma gwake. I normally tell that person, go and seek thiwe the weak point of that man. Ũhote nĩ ũmenya harĩa ũmũhutagia, akarũgama. Na nĩ njĩraga atumia maita maingĩ, mũndũrũme ũngĩmũhũnia nda, ũmũhũnie o rĩrĩ. Ndiũ kana ndĩrauga wega. Biũ biũ, ũrauga wega, ndũhĩtĩtie Njĩraga handũ. atumia atĩrĩrĩ, mũndũrũme rĩ, kamũira aumĩte nyũmba rĩ, ũngĩmwĩra wĩ mũthuri wakwa, amba ũke tũcoke na haha, mũndũrũme wothe gũtirĩ ũngĩrirĩria kero na gũkũ nja. Mũndũrũme ombĩtwo nĩ Ngai, kana ũrĩa ndagĩtarĩ augaga rĩ, mũndũrũme athondekaga mirioni cigana? Ndiũ ũrĩa tũciĩtaga, ndiũ kana nĩngũhota gũcitamũka haha. We nyita ũguo ndĩrauga, o mũthenya no nginya mũndũrũme athondeke mirioni cigana? 5. Mũtumia ũngĩtua mũthuri waku kamũirie ume nyũmba ĩyo, nĩ wonoria. Gũtirĩ kũndũ no akorirwe na ngoma ya Jezebel. No akorirwe na ngoma ya Jezebel. Atĩrĩrĩ, Pastor Kuria, mũrata wakwa rĩ, erĩga gũthiĩ handũ, handũ arathiĩte mathiko we, na wega wake athiaga mathiko nginya akamatua tarĩ counseling. Eka ũndũ ira ngĩgeria mũno, akiuga mũtumia rĩ, inyuĩ tigagai mwakama ng'ombe rũcinĩ, tondũ ng'ombe ici mwacitwara kũrĩa kĩharo no ĩthiĩ ĩgakamĩrwo na kũu kĩharo. Kama ng'ombe ĩno rũcinĩ, no ĩkwania. Ndĩngĩhota gũkamwo mũthenya. Ĩni. Yeah. Ndĩhota tondũ ĩ busy. Rĩu nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, Na ng'ombe ikoragwo na iria kĩroko nĩguo ĩthire. Na nĩ wega Ona ti kũmenya ũtukũ atĩrĩrĩ, ũguo, no ĩgũka hwainĩ ĩnogu. Na ũmenye ng'ombe yothe yaikũrũkia rĩ, no nginya ĩrĩanie. Nĩ wega kũmenya ũndũ ũcio, na tũrĩ ahonoku na Jesu nĩ mwathani. Na aya no arĩa mamũhunjagĩria gũikara na ũthingu na ũtheru wa Ngai, tondũ ona mũtũrĩre ũyũ no kawaida. Na tũronire atĩrĩrĩ, he kaũrimũ keho, tũkahunjia kiugo mũno, tũkariganĩrwo nĩ ihiko. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, kanitha rĩ, yambagia kĩhiko-inĩ, tondũ ngwatanĩro ya bũrũri nĩ kanitha. Kanitha nĩ family, na kĩndũ gĩtagwo gũthiĩ matu-inĩ nĩ family. Nĩ wanyita? Na no andũ magĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ta rĩu ndaugire niĩ na nĩ nderire andũ a kanitha, ithuĩ tũtirakua, na beside ya maũndũ macio mangĩ rĩ, andũ magũre mĩgũnda, mahike na mahikanie, maciare na maciarane, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo, tũganaga mawĩko ma Ngai. Na kĩo ndakwĩrire last time, ngĩkwĩra rĩrĩa ta rĩu ũngĩrora acirika arĩa aingĩ manoimwo kanitha gwaku, aingĩ nĩ ihiko. Mahĩtanirie. Mahĩtanirie. Kũ mũhunjia ũcio wanyu ndigũcoka gũthiĩ kwanja, nĩwe wangucirie kũu. Kĩhiko kĩarehe thĩna, kanitha ĩkaigwo kando. Ĩkaigwo kando. So ũngĩ focus na kiugo mũno, Pastor Ngaruiya, nĩ ũgũkora ihiko cia cirika aku nĩ ithirire. Nĩkĩ? Tondũ ndũmateithagia kũhingũka hakiri na kũmenya atĩ kĩhiko ta kĩu nĩ gĩthiraga. Nĩkĩ kĩngĩgiria kĩhiko kĩu gĩthire? Ũkona andũ mathama kanitha, mũico wa kũigua matirĩ hamwe. That's true. Ũngĩtuĩria andũ aingĩ arĩa me mĩciĩ thaa ici rĩ, ironda iria menacio nĩ ironda cia ihiko. Many men and women, athuri aingĩ na atumia aingĩ arĩa me nyũmba, ironda iria menacio nyingĩ nĩ cia ihiko. Na kĩhiko na he andũ ta rĩu ĩndi akwĩra ũhoro wa mũhunjia ũyũ. Mũhunjia ũcio rĩ, nĩ erutĩire akiuga, I'm ready gũconoka, thiĩ ndũngane na bishop wa mũtumia wakwa na mũtumia wakwa na pastor wao, na ke pastor wao ũcio agĩta kĩ oka rĩ, matiendire kũigua rũgano rwa mũhunjia. Nĩwanyita? Na mũtumia ũcio rĩ, ahikĩte mĩaka igana? 5. 5. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũhunjia na ruo, tondũ atũrĩte ethete mũtumia ũyũ amũgĩre mwana, no nĩ acoka mũtumia nĩ a miscarriage. No mathi kũrĩa rĩ, mũhunjia auga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũyuthi wakwa, ndarĩ ahika. Imagine ũikarĩte na mũtumia mĩaka 5, arabu pastor wao auge ndũrĩ wahika mĩaka igana. Mũhunjia ũcio rĩ, kĩronda gĩake kĩha nĩ agatura ci andũ arĩa makaigua rũgano rwa kanitha ũcio rĩ, andũ arĩa makaigua rũgano rwa mũhunjia ũcio rĩ, tondũ mũhunjia agĩrĩire gũkorwo e mediator wa kũnyitithania mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ, na gwetha kĩhonia igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ, na kũheana hope igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ. No mũtumia, mũhunjia wothe angĩkakwĩra, niĩ korwo nĩ niĩ ona kĩhiko kĩu ndingĩikara. Atĩ mũthuri ũcio mũtũranagio nake, mũikaranagia ũcio nake. ndona gũkũ ngoma ya mũndũ. Niĩ ona nĩ ndĩronirio. Kwanyu ũngĩkaigua werwo nĩ ũronirio igũrũ rĩa mũthuri waku, dada, toroka na miguu. Ndakwĩra ũguo, ũra na magũrũ. Andũ ageithio na mbũi wa njĩia atwĩrorera. Twageithĩka. Nĩ angenagia he tabarĩra marehaga na mũhunjia ũngĩ mũrata nĩ mathikagĩrĩria. Bishop. Bishop. God bless you. Ũngĩkaigua nĩ ndĩronirio, tũrarĩ nawe tũkĩheana rũgano rwa andũ arĩa maraugire atĩrĩrĩ, kwanja acio nĩ handũ hetagwo, nona handũ hetagwo Ndemi. Ndemi na haha Nyandarua. Akũrinũ aya atĩ roho nĩ auga macenjanie mũtumia, na kĩmwe kĩarĩ kĩmaramari, kĩarĩ HIV positive. Maracenjania atumi Atumia. Atumia ũmwe akĩmenyaga ndĩ wĩ HIV positive, no ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ harĩa gwakinya rinaĩ rina kiu, roho nĩ auga. Ũgatũririkania nyamũ icio tũhe andũ ciragwetirwo ndikahega video wonete? Ndikonete. Wambũi hega video kehoi gathiomi icio ĩ karakinyia handũ garatũtukania. Tora na magũrũ. Ndona kaigua. Ndikaiguĩte. Hega video, ndiĩ kana nĩ ngũkona haha ĩ, gathiomi ingĩ tũratigirwo tũkĩũrania kaĩ thiomi ikoragwo ihana atĩa, nyamũ ici anga nĩ nditũ we. Ũngĩkaigua mũndũ akwĩra ini kiu ya baba ya sema, tora na magũrũ. Iragwetwo nginya nga ndũ. Tora na magũrũ. Tora na magũrũ maku, tondũ ũgwati nĩ wa gũkora. Kana Pastor Ngoraia akwĩra atĩ mwarĩ wa ithe witũ ndĩkwĩra hunjia onayo ũratuona ithuĩ na barũthi, maitho matiateirwo ndem. Nĩguo nĩguo. Ke twarie ma. Koguo mũndũ ũyũ agwĩkagĩra mathabu wĩ kĩgongona-inĩ, ũkĩinithia praise team, karigwo rĩu, Mwathani Ngai, Mwathani Ngai, kai Wa nĩ agũcokia praise wahĩngĩcire team rĩrĩ. nĩkĩ? Wahĩngĩcire nĩkĩ, Ngai? We Ngai, kai wakĩrĩ kũ? Na nĩ ũraigua andũ marauga Nĩ atĩrĩrĩ, agũcokia praise team nginya kĩhunjio gĩ gatagatĩ. Nĩ agũcokia atĩ praise team, ũndũ ndaiguithĩka mũke worship. Na nĩ ũrona atĩrĩrĩ, barũthi, andũ marauga atĩrĩrĩ, atĩ reke ngwĩre, ithe mwekire ũhiki wa kanitha, mwekire wa mabebe-inĩ, wahikire nĩ ũndũ wa nda. Ngai nĩ ahetũkirie kĩhiko kĩu, na ndũkahenio nĩ mũndũ. Ndũkahenio nĩ mũndũ, tondũ andũ arĩa maramari marakira makauga kĩhiko gĩkĩ gitũ, nĩ ndetĩkia angĩkorwo kĩhiko gĩkĩ gĩtiarĩ kĩrathimo, that is a ha ha ha, ndarĩkia cio nĩ ũngoma, nĩ ũngoma. Haha kũrĩ andũ marathoma ta rĩu Wambũi wa Njĩhiũ, ona niĩ ndigũcoka kũhe arũme lift. Niĩ ndiheaga. Ona niĩ nĩ ndeciria ndigũcoka kũhe Ona rĩtwa mwana dada rĩgagĩthũka. lift. Ona rĩtwa rĩgagĩthũka. Rĩtwa nĩ rĩthũkaga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, reke tũhũthĩre mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ndungata ya Ngai, angue na ngari, na ndĩna ngoma ciakwa. Dada witũ nĩ tũiguaga ũrĩa arũgamaga na ũthingu na ũtheru, ona mahoya make. Tucoke angue akinye Gĩtengera, we wanoka Gĩtengera, riũa nĩ ta rĩakagio rũcinĩ, We. na harĩa Gĩtengera nginya hau ndute jaketi, ndĩrenda ũrore. Waikaikara uga nĩ wanogio nĩ tai. Tai, ndute tai, na hĩndĩ ĩyo ndĩna ngoma ciakwa. Nĩ tondũ o mũndũ, reke twarie ma, onokorwo hatirĩ ũndũ ũgũthiĩ rĩ, Wambũi witũ rĩ, na arĩa andũ mamũĩ rĩ, akiuma nake tondũ we akũrutĩte jaketi, akiuma mũciĩ tondũ ma ngari-inĩ yake nĩ yake, nĩ agũcurĩtie burana haha, angue na ngari, tũkiuma harĩa kĩnjiga rĩ, barũthi atuone Wambũi nĩ auma agĩkĩraga jaketi, na niĩ ndokĩra ngĩkĩraga nginya tai. Nginya tai. Kĩndũ kĩa mbere gĩgũkũingĩra meciria nĩ kĩ? Ah, andũ acio. Wrong character assassination. Na kĩu nĩkĩo andũ aingĩ maremagwo nĩ gwĩthema. Na kĩu nĩkĩo andũ aingĩ, niĩ ndata acirika a gwitũ na nĩ moĩ, ndikuaga mũcirika wa gwitũ unless ndakwĩra ũcio Mama Emmanuel nĩ ndamũririkana, ndamũkora Naikuru, mbona ciwe gũkũ ĩ, nĩ gũcoka thiĩ ndĩra na rĩngĩ mwena Nairobi. No rĩu rĩ, kwĩna matatũ, tondũ mũthuri waku ti mũhonoku, nĩ ngũrũgama kwa ndaramĩa, ngũre juice, nĩ ngũkũgũra yakwa tondũ twĩ nawe. Aca. Nĩ ngũgĩgũtiga ngari itũ tũkiume tũgũre. Na kũrĩ andũ mekuona No mũtumia Biblia ũcio ĩrauga atĩrĩ akĩingĩra. thĩinĩ wa Hibirania 12, aria baba mũririkane ũndũ ũyũ, tũrigicĩirio nĩ ira rĩa itu rĩa, nĩ itu rĩa aira. Aingĩ. Na ndũkariganĩrwo akĩingĩra ngari yaku he andũ mamuona. Aha. Na no agũthiĩ arie. Ona mũthuri agũkĩhũrĩra anga nĩ arakinya. O bishop ũcio nĩ akwĩra aheire mũtumia counseling, acokire kũigua ekĩtwo ikai-inĩ, tondũ atumia mendaga mũndũ ũkũmahe ngoro. Na mũndũ ũkũmathikĩrĩria. Ĩĩ, tondũ athuri ao nĩ matuĩkire busy mũno. Na reke ngwĩre, mũthuri watuĩka busy kwĩ mũtumia waku, harĩ andũ makũmũhe time, na mũno mũno ahũri a keyboard na athuri a kanitha na arĩa agĩraga iria, tondũ mũtumia endaga kũheo ngoro. By the way, mũtumia ndendaga maũndũ maingĩ. Mũhe time, mũhe tension, mũthikĩrĩrie, onokorwo nĩ ũrimũ araria. Okorwo nĩ ũkwenda gũkorwo na thayũ, thikĩrĩria mũtumia waku onokorwo e ũrimũ. Ona nyita thimũ, thimũ yaku ũguo na ndũraria, ũnyite thimũ ũguo ũthikĩrĩrie, ũtarĩ na maũndũ maingĩ, ũmũthikĩrĩrie, ũmũthikĩrĩrie, no mwĩre ũndũ ũcio nĩ waigua. Ndĩraiguire mũndũ mauga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta athuri gũthikĩrĩria, tondũ mathikagĩrĩria, magakũhe mahinda maingĩ, no kĩu ũkũmeraga ona matinathikĩrĩria. Matinanyita nĩkĩ ũkugaga. Matinanyita No nĩkĩ. tondũ nĩoĩ. No tondũ mũtumia, mũtumia no akũrie atĩrĩrĩ, rĩu na naigua mũthiĩte na mũtumia waku harĩa TRM, akũrie, "Hĩ, ũcio nĩ agĩa nda nene na COVID-19, rĩu aragĩire rĩ?" Na tiwe mũhikĩtie, tiwe mwĩkĩrĩte na ndũĩ nĩ wakũ, no nĩ akũria aragĩire rĩ. Na nĩ arenda response. Na nĩ arenda response. Wanyita ũguo rĩ, geria ũrĩa ũkũmũcokeria, mwĩre nĩ ya mũthuri ũcio ũcio mũrane nake, tatarĩ ũcio ũkũigua auga agũgũtambũra mũno, agũgũtambũra mũno, no mũkirĩre kĩu kĩũndũ mũkĩka shopping kũrĩa, mwĩre Na tu. ndakariganĩrwo. Ndakariganĩrwo. No agũre oke akwĩre atĩrĩ, "Ĩ, na barũthi rĩ, ndiamuonire akĩendia mĩgũnda ĩ, hena plot yake, hena mĩgũnda yake arendia." Mũcokerie mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩgũnda nona na mũndũ wĩtagwo Ng'ania, na Ng'ania nĩ mekaga atĩa. No mwĩre ndiũĩ. Ĩyo nĩ mbara ĩyo harĩa agatua kũhorera Kana kamũkwa atĩ kau. ũmũ-assume. Na gũtirĩ mũtumia ũraga nĩ tondũ wa thĩna wa mũthenya ũcio. Atumia mahana kĩara nona, kĩara kĩrĩa kĩa ndondora, kĩara kĩa ndondora rĩ, nĩ mũtumia ũmwe wateire either diaper kana gĩkoro kĩa irigũ, ũngĩakora hena takataka akĩiga. Ũguo nĩguo ngoro cia atumia ihana. Na nĩkĩo ũngĩhĩtania na mũtumia, ũmũhe time ya gũtarũra kanua, ũreke akũrume wega, akũrumithanagia nginya no mwĩ courtship ũrĩa wamwĩkire, no nginya ũrĩa warorire mũirĩtu ũngĩ. Ngai. Ndakwĩrire nĩ warora mũirĩtu wĩna ikuru na ũrĩa mwageithaniri. Ona Rĩu thimũ yaku ũkeyũria atĩrĩrĩ, akĩoete hĩndĩ ĩmwe na akĩona kaũndũ agĩkira. Mũtumia no aroe thimũ na indo ciothe na akũigĩre. Akwĩra ndũgecirie ndiũĩ Nyambura. Angoje hĩndĩ ĩyo kĩara kĩihũra, kĩara kĩa ndondora kĩihũra, kĩmenyekaga nĩ thĩ yothe. Akwĩra Mũtumia waku angĩihũra ũmũthĩ, gũtirĩ andũ matakũmenya gũkũ. Koguo ndũkanareke mũtumia waku akaihũra. Akwĩraga atĩrĩrĩ, ndũgeciria ndionire atĩ kwanja nĩgũgwetera nginya mũthenya Januari hĩndĩ mwaranĩire na Nyambura wang'ania ndagĩka 40, nginya nĩarorire ndagĩka kwanja Naigua 40 ambia akarigwo kwaria 40 atĩrĩrĩ. mũrera na kĩ. Rĩu ambia kwaria atĩrĩrĩ, wamũria thogithi, katanarora kwa Nyambura, kamũria Nyambura, ona ndũrĩ ũndũ wĩciragia, ona ndũrĩ ũndũ wonire na mbere. Ta rĩu ona nĩ ũgũka na cati mũciĩ, mũtumia amenye cati ĩno ndũrĩ mũgũri nguo, Ndũrĩ mũgũri athiĩ nguo. thimũ-inĩ amenye yagũrwo nĩ Monica, na akire. Na akire Ona tu. arĩmĩhũraga wega, no harĩ mũthenya wa mĩthenya ũkamũhĩtĩria aririkane cati yagũrirwo nĩ Monica, nĩ ũkarũtũnga. Mũhunjia mũrata wakwa ĩ, ainũkire mũthenya ũmwe ĩ, mũtumia akĩrega gũthiĩ kanitha. Ndanamenya nĩkĩ mahĩngĩcanire ũguo. By the way, andũ nĩ mahĩngĩcanaga. Akinya rĩ, akorire kamũhuko nona, mahuko mĩhuko ĩno ya majaketi, akĩmĩkora igĩtwo hau. Akĩrigwo nĩkĩ, agĩkora nguo ciothe na atuĩria rĩ, nguo ici ciothe nĩ iria arathimĩtwo nacio. Akĩmũria nĩkĩ kĩũru, akĩmwĩra ĩno ngĩũĩ ĩno wagũrĩirwo nĩ ng'ania. Na tatuĩria nguo icio rĩ, ũkoraga mũthuri nĩcio endete gwĩkĩra mũno. Nĩcio endete gwĩkĩra No kumbe mũno. Mũtumia na history yacio. Nake mũtumia ena history. Angĩkorwo kwĩ kĩndũ gĩtagwo memory na gĩkoragwo gĩgĩkua 128 GB, nĩ atumia. Kwanja rĩu akwĩraga Tageragie gũtwara mũtumia waku handũ maĩ-inĩ agethambĩra, nĩgetha rĩrĩ, memory ĩyo gerie kũmĩrutaruta, tondũ hĩndĩ ĩgũtuĩka offload yaga gũ crash the family, virus nĩ ciaingĩra akwĩra thĩinĩ wa family. Ndũgecire ndimenyaga nĩkĩ wendete cati fulani. Tinda ũkĩyugithia gũkũ nĩ ũmĩendete. Ũigua agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona ona hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte kĩrĩa na gũkũ, mũtumia ũcio agĩũka gũkũ cabu hau rĩ, ũreciria ndionire? Ona ĩkũhingĩra ritho no ndĩrona ngĩtua. Na ngĩtua. Mama mabaririkana nĩguo wekire, ũkera Ngai. Ũkera Ngai, Kana ndagũthaitha. ũtangiura mbura twehere haha riganĩrwo. Ĩtĩkĩra gũcera, ndũrĩ wakira ũguo ũkera Ngai thĩ ĩno yatũke harĩa ĩrĩ. Kana thitima ciũre. Ndũrĩ wona ũgwati mũtumia waku akĩenda kũ react mbere ya andũ, na ndũrenda andũ mamenye, ũigua nginya ũkarigwo nĩ bata mũnene kana nĩ bata mũnini ũroka. Ũkageria kũmwĩra nĩkĩ nake hau ndĩ nĩ ndauga atĩrĩ tondũ nĩkĩ niĩ ũkamwĩra Kana mũthiĩte igongona handũ na ndũramwĩrĩte agoka. Ane mũhunjia aranjĩrire atĩrĩrĩ, ahũrĩire thimũ Saturday ĩrĩa ĩngĩ akirĩte ũguo rĩ, okay, mũirĩtu ũcio nĩendaga kũhikio nĩ mũhunjia, no nĩ matiganire, no mũirĩtu ũyũ ndarĩ etĩkia atĩrĩrĩ, nĩ matiganire na mũhunjia. Rĩu mũhunjia rĩ atũraga ndarenda kũhĩtĩria ũyũ tondũ nĩ arũgamana nake mũno, na ndarenda kũhĩtĩria mũtumia wa mũhunjia thimbabu rĩ, mũtumia wake mũirĩtu akĩmũria atĩrĩ, pasi dada, ũkũnyua gatũ ngũkĩre nako? Mũtumia akĩona na agĩkira. Agĩkana akĩmũria message yake rĩ, "Dad, utafika saa ngapi?" Mũtumia akĩona na agĩki na agĩcokia thimũ. Mũtumia wake kumbe amenyire password yarĩ namba ya kĩbandĩ kĩa mamu wa mũtumia 1962. Atũrĩte athomete thimũ ya mũhunjia, no mũhunjia is peaceful, auga ndihutagia thimũ ya mũtumia, lakini mũtumia atũraga ndaũrondaga andaũrondaga. Rĩu rĩ gwakinyire hau, mũtumia akĩra ũmũthĩ ndirathiĩ kũndũ, mũhunjia agĩkũra akĩmũhagi, akĩmwĩra ndiũ nĩkĩ thamiri yakwa inaniambia leo hauko sawa. Nĩguo mũhunjia amwĩrire. Akĩhũra ngari o ũhiki kũrĩa matũngana. Mũtumia agĩkĩra akĩgũra ngũbia ĩrĩa ĩtagwo manduri, ĩrĩa ĩthiũrũkaga ũũ. Rĩu mũhunjia akirire. Ũyũ mũirĩtu gwakinya nĩ kũrĩ no ũrahang'ĩra mũhunjia kĩna kĩndũ nĩ amũreheire ngacibũ. Mũhunjia agĩthiĩ akunda juice maita rĩa mbere rĩ, akĩigua atuĩkĩra akĩrigwo nĩkĩ kĩũru. Nĩguo onire mũtumia wake e harĩa anyitĩte kamera. Mũhunjia anjĩraga agũithirie juice hau, andũ makĩrigwo nĩkĩ. Agĩũkĩra akĩmwĩra, "No, no, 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 no." Anjĩrire ndaraigua mũtumia wake akĩaria gĩthũngũ kĩa Amerika. Aiguire mũthenya ũcio mũtumia wake ndarĩ na full stop the statement. No ngĩmwĩra, "Mũhunjia, mahĩtia nĩ maku." Niĩ handũ he handũ ũndũ ngoragwo nyandĩkĩte mahinda maũndũ 5 ingĩona ũgwati ona wa mũirĩtu o wothe. Wa mbere, kwĩ mũndũ njĩraga, he mũhunjia njĩraga na ngamwĩra nĩ bishop, nĩ mũthuri ndĩmũtĩĩte mũno, na nĩwe ngwĩraga aheanire karũgano akiuga atĩrĩrĩ, ona ahunjia nĩ magaga mĩtugo. Aheanaga na testimony yake. Agĩthiĩ agĩkora kairĩtu ga ngwĩciria mwana igua testimony ĩyo. Akĩnengera mũirĩtu warĩ gwake kanitha-inĩ, akĩmuohithi njuĩrĩ ĩ tondũ nĩ mũirĩtu ũkoretwo kanitha-inĩ active na nĩ arenda kũinũka. O ũrĩa ũngiuga, "Let me become a blessing kwĩ mũirĩtu ũyũ," akĩmũnengera mbeca, akĩmwĩra, "Thiĩ wohwo njuĩrĩ." Tondũ hau Ũnjĩre ahunjia nao mbeca ndũĩ no cigana. givers. Ĩĩ, na kĩ na andũ kairĩtu kohwo rĩ, kaugire, "Do you know ni nani ananishukisha?" Haya. Ehe. Yeah. Ona to ũguo, ona ona shopping. Ona Ndete njũĩ kana no gĩtamba. andware. Agĩkinya nyũmba rĩ, that bishop auga agĩkinya nyũmba rĩ, akorire gwake kũhana akĩrigwo kaĩ kwĩna tension ĩrĩkũ. Agĩthiĩ akĩmera, "Rĩu rĩ nĩ ngĩkũrĩte rĩu nĩ wakĩonire akuohithagia njuĩrĩ." Akĩmwĩra, "Ndirĩ na thĩna." Mũkĩaranĩria kuohana njuĩrĩ rĩ, mũgĩgakinya mũterete nginya nĩ mũkũheana ũthiĩ wohwo njuĩrĩ ĩno rĩ, mũrikua wapi? Atĩ ageragia kũruta ciũria ciugo cia gwĩtetera agakora no gũtondoira atondoira. Kiugo kĩa mũico amwĩrire atĩrĩrĩ, "Mũtumia wakwa nĩ ũnjũĩ matukũ marĩa mothe tũkoretwo nawe, ona korwo njethe kairĩtu gaka nĩ kanini mũno, kaba ona ingĩetha mũirĩtu ũigana mũirĩtu witũ." Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia angĩkwĩra akũria kĩũria na akũria atĩrĩrĩ, "Narĩ korwo Narĩ korwo. woe wethire kairĩtu gathaka." Gathaka. Ona he ũngĩ ũrerirwo nĩ arerirwo atĩrĩ, "Narĩ korwo wagethire mũndũ tũtangĩbicana nake, tondũ ũrĩa ũroya rĩ nĩ mũkũrũ kũngĩra." Na kapointi mũkũrũ kau gũkĩra. atumia nĩ moĩ ona ũngĩũria maratwĩrorera haha, nĩ moĩ nĩ makahũthagĩra mũno. Gapointi kau nĩ makahũthagĩra. No njugaga atĩrĩrĩ, na athuri mũtikamene haha, athuri nĩ twagire mĩtugo. Ndĩ ũmwe wao. Nĩ wega gwĩtaranĩra. Yeah, true. Tondũ rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, twĩtuaga ũgĩ mũno. No ũmenye twaikarire mũgũnda wa Edeni mĩaka mĩrongo igana. 3. Mũtumia ndaninire one week. Niĩkĩte research na nyoka na makagia ndiru na makaingĩra na maũndũ mothe na makahũtũkia maũndũ mothe Atĩrĩrĩ, within one week. Ũmũthĩ ũngĩhikia mũtumia rĩ, agĩũkaga na agatuĩria andũ arĩa othe wana date na akamamenya na makambia kwaria. Mũhunjia ũcio ndĩrakwĩra arerirwo atĩrĩrĩ, mathi cira hĩndĩ marathire kũrĩa marathire rĩ, arerirwo atĩrĩrĩ, ona ng'ania akũrengire nĩ rĩrĩ, nĩ gwĩtua ũrĩa wetuaga. Mũhunjia etiranirie ũguo akĩrigwo, ũyũ gũtirĩ mũndũ ũĩ no ũyũ nĩ atamũka mbere ya haha nĩkĩ akũrengire. Rĩu ũkorwo ũmenyete atĩrĩrĩ, mũtumia wothe is a spy. Na ngwĩre kĩndũ kĩmwe, nderire athuri a kanitha Sunday, every movie there is a star. Star. A starling. Starling. And a starling never Dies. Athuri a kanitha nĩ njũĩ mĩrĩti nĩ mũranjigua haha. Ndĩamerire, a starling never die. Na wĩ mũndũrũme, onokorwo wĩ nderu 18 cia maniũrũ na cia matũ na maitho na kĩ, you will never overcome that starling. Ĩĩ. Na starling nĩ ũrĩa gũkontrolaga, onokorwo ũkiragia arũme othe kũrĩa itũra, he know harĩa angĩkũhutia ũhorere ta Ona kĩndũ kĩngĩ. ũngĩkorwo ũkirĩte Na andũ ndũrĩ hĩndĩ ũkahotana igũrũ rĩa mũtumia. Aingĩre, ciugo ciathira. Ĩĩ. He Andũ a Ngai, ngũkinyia hau, no kumbe he mũndũ Ndũrĩ wakora mũhunjia ahunjĩtie, akahunjia, akiuga, "Andũ a Ngai," ũkaigua, "Andũ, andũ, ndũ, ndũ, ndũ," na nĩ mũtumia aingĩra. Tũhoei. Akauga, "Andũ a Ngai, praise him." Ndaiguithĩka gũkũ kwĩra Ngai ũroka amba ũhoe na nĩ andũ a Ngai. Kwĩ maũndũ tũrabatara kũerewa ta andũ a Ngai, nĩgetha Ngai atũteithie kũerewa, tondũ kĩhumo kĩa mũciĩ nĩ Ngai ũĩ, na gũtirĩ thiri thĩinĩ wa family, na ndũngĩhitha thĩinĩ wa mũtumia. Mũtumia is a starling. Ũtũre baruthi, reke ngwĩre ũmũthĩ, you are not a starling in your house. Wewe provider, wewe mũndũrũme rĩtwa, but there is a starling in your house. Na tarĩu ona athuri aingĩ mangĩaria haha, mũthuri wothe wanathiĩ gũkũhanya nja, wonaga mũtumia ahũra nĩ tamenyaga niĩ ndimenyaga kana nĩ sensa kana nĩ kĩ. Ũkuona ona thimũ yahũra na rĩngĩ mũtumia ndaima na rũu, we mwenyewe na wambugi gwĩthitanga tondũ wĩciria Ona mũndũrũme wothe angĩnyitwo, ona anyita thimũ akorio nũ mũkwaragia nake, akathiĩ kwĩra, "My dear, my dear, my dear." Nginya ũkaigua auga Ciugo atĩrĩrĩ, ikarega, yeah. ũkaigua atĩrĩ, niĩ mũtumia wakwa ndimenyaga nĩkĩ gĩtakorwo na sensa na maka nĩ ahũra, na no ngwĩciria ti no ahũre. No ngwĩciria nĩ akũhũra. Na nĩho ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra Adamu aikarĩte mĩaka igana, mĩaka 30, 30. No mũtumia ona ndaninire one week atekete research na nyoka, makaingĩria deal na mũndũ warĩirio nĩ Ngai, akamũingĩria box na akarĩa itunda hau hau. Mũtumia, okay, ndikwenda kwaria, mwana gakũnyita, but a woman is a weapon that is powerful. Ndikuga gũkĩra Ngai, na ũmenye Adamu ahetwo thauti nĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩwe wakia mwaki wa cuka, nĩwe woraga anabii 400, no thauti ya Jezebel nĩ yamũkinyĩra, orauga kaba gũkua. So ujuage mwanamke wote is a starling in your life, and a starling never die. Rĩu ta imagine Ona angĩkũhũra, mũke mũingĩre haha, mũcire mbere ya mũhunjia, atakushinda. Rĩu ta kĩ imagine wĩna starling 10, ndũkũhinyĩrĩrĩka. Akĩrĩkĩ ũrona arũme marathiĩ, mũndũrũme aigĩrĩire starling 10, tondũ oka gũkũ Nairobi ena mũndũ, kũrĩa gĩcagi ena mũndũ. Na reke ngwĩre, maya ma starling, gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũtuĩka the conquer of a starling. Obvious. Na nĩkĩo Na wonaga nĩ ekwenda mũndũrũme kũmenya ma starling maya mangĩ mena atigaga raini-inĩ. Mũtumia, agatiga ciana itarĩ kĩndũ, agathiĩ gũkora kairĩtu kũrĩa kena arũme angĩ atano, kamwĩtia ngari kaba gakombe rũni, no gwake gũtinarĩo. Hi. Ndakwĩra ũguo. Atĩ wĩrage atĩ arũme maroka kwĩra mũtumia, "Mũthuri waku nĩ mũtana mũno." Ah, we ko atarathimirwo. Kaĩ, we Mũthuri we wake kĩrĩ mũririkane. mũtana mũno na ũgũnja mũria wona ndaratiga mbia cia Ona nyũmba ũmũthĩ. iria, ona kĩ, Ona ona ndainũka tũtiũĩ ũrĩa nginya na tũgwĩka. kanyama. Na reke ngwĩre, he kĩndũ kĩmwe arũme matamenyaga. He ngai ĩmwe yaheirwo atumia, na ngai ĩno, nanya kwĩ ngai nyingĩ, kwĩ ngai kĩ, na mũtumia wothe wanakoma nake, e waku, e wene, e mũcirika wa kanitha, ndũrĩ na power rĩngĩ igũrũ rĩake. Koragwo wĩ flat ta bikibiki ĩtũrĩkĩirie na gũkũ kĩrĩa nona. Ũria mũhunjia wothe ũrathikĩrĩria haha, mũthenya ũrĩa akomire na mũcirika, kana nĩ akorirwo na authority rĩngĩ. Mũcirika ũcio amwĩkaga ũguo tarĩ kĩrĩa. Mũcirika ũcio arũgamaga akera pastor, "Ũmũthĩ gũtirĩ na ibada." Pastor akauga, "Yes sir." Akamwĩra, "Ũmũthĩ gũtigũthomwo, ũmũthĩ tũrathiĩ na gũkũ." I know you know this story ya mũhunjia wa ketho, ndikũmũgweta rĩtwa, no nĩ 44. Na hunjia, reke ndĩmwĩre, desperation ndĩgatũme ũgwe magerio-inĩ maya, tondũ mũndũ ũcio eriragĩria pastor ũcio mũno, na akĩmenya pastor ena thĩna mũingĩ mũno, na pastor kanitha nĩ kũhingwo ahingagwo. Andũ a 44, I know you know this story. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio okire rĩ, agĩũka ibada, akiuga, "Nimehimizwa nisimame na hii kanisa." Acha mũhunjia igua guo. Ah, hallelujah, andũ makĩhũra hĩ. Pigani makofi. Agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, "Nĩ gwatuka ĩ, let me come tomorrow, Monday." Pastor, tukutane kwa kanisa. Oka akora pastor rĩ, erire pastor atĩrĩrĩ, I'm sorry, ndinakuwa mbeca, wacha tuteremke rĩu ĩ 44 rĩ, harĩa 44 mwena wa rũgongo rĩ, Equity A45 mwena wa kĩanda, harĩa highway. Akĩmwĩra pastor, unless tuteremke nawe na etereire biũ gũkinye thinaca ya hwainĩ. Arera pastor, nĩ ngwamba gũkũrutĩra nini na ATM. Pastor makinya hau rĩ, pastor ũrĩa akiuga, "Umenionekania Bwana," pastor no kĩgoco. Magĩikũrũka magũrũ. Nona mũndũ wĩna iratũ cia mũkanye marĩkinya 44 thaa cigana? "Pastor, niĩ ndihotaga kũikarĩra kibikibi." Kibikibi nona ah ah. No anyita. Magĩkinya harĩa supermarket rĩ, kĩrĩa Equity harĩa kĩanda rĩ, kwarĩ 1:30. Akĩra pastor, ATM ĩrĩa nguire tiyo njega, nĩ tũcoke na harĩa 44, my sister nĩ akũrehe my original ATM. Makinya hau rĩ, akĩmwĩra pastor, haha tondũ haha nĩ kĩrabu-inĩ rĩ, tiga kuoneka nja, nĩ tũingĩre haha thĩinĩ. We can book even a room. Kamũira my sister akinyĩte, there is nothing can happen. Ĩtwa gũikara hau thĩ handũ ha gũthũkĩrio rĩtwa ĩ haha. Maingĩra rumu rĩ, pastor aheanaga rũgano rũu akarĩra. By then nĩ atigire kanitha. Now he's a member of King, wacha niache kusema where he fellowship today. Akinya kũu rĩ, mwarĩ wa ithe akĩmwĩra, "Rĩu rĩ, tiga kũmaka, reke tweterere 4:00 igĩkinya." 5:00 mũtumia nĩ ambiri wa pastor nĩ ambiri kũhũra thimũ mũno. Mũhunjia akĩmwĩra atĩrĩ, ũyũ akĩmwĩra, "Ah, amba mũhoreri thimũ, mwĩre mwĩ busy nĩ mathabu mũreka, ũcoke ũmĩhori, wĩkĩre flight mode." Aya, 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 ehe. That what went kwahanĩkire. Rĩu problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũhunjia eragwo, "Ndagĩka ĩno nĩ ũroka kana njĩkĩre thĩinĩ wa ngathĩti?" Akamwĩra, "I'm coming," nĩ gũka njũkĩte. Mũhunjia ndanatuĩka ngombo ya mbeca. Nĩ ahika. Etagwo nginya Uhuru Park na nĩ Sunday service. "Twende Uhuru Park." Ũmũkuta huko. Rĩu mũhunjia nĩguo akirie thĩna, nĩguo okire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Confess, thiĩ ũkore reverend, so confess." I know reverend anajua. Agĩthiĩ akĩmwĩra, "This what happened to my life and I'm ready to gũtiga kanitha ũcio. I come to become njũke memba gũkũ." No guo nĩguo ahonire mũtũrĩre-inĩ wake. Wona arũme gũkũ, mũndũ ũrĩ wona mũndũ ũrũme athiĩte ũguo ũkona hinga breki akarora na gũkũ matico. Kahũra U-turn. Gatirĩ matico. Reke ngagiane na borithi. No ndigacemania na ũrĩa. Tũngane na ũrĩa. Agacoka agakora atĩrĩrĩ, agũthiĩte o ũguo, andĩkĩrwo message, "Njĩra mũtumia waku ndĩna ihu rĩaku rĩa mĩeri ĩno." "Niambie bibi yako." Akona rĩu handũ ha gĩconoko rĩ, njeterera nĩ ndĩroka. Akahe nĩ mũtumia wake ndathi gĩcagi. And I know a certain pastor, nĩ pastor aratũrire ruo-inĩ rũu nginya ndĩramwĩra, "Ah, uga kaĩ ũgakua merĩ," tondũ ũcio nĩguo thĩna ũikarĩire Ũkombo, andũ. Blackmail. Arũme aingĩ, ndakwĩra, harĩ arũme 10,000, andũ 10,000, arũme 9,000 maikaraga fake life. Ahunjia 10,000, ahunjia 9,900 na 900 maikaraga a fake life. Na nĩkĩo ũrona immorality is very high in the church, wickedness is very high in the church, and that's why unakuta divorce, tondũ rĩu rĩ, mũtumia wa mũhunjia rĩ, nĩ aracogothwo nĩ kanda ya keyboard kana mũndũ ũrĩa wendagia nduka harĩa. Nake mũhunjia haha rĩ, nĩ araiguĩrwo tha nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha. "Reke ngũokoe jahazi." "Nĩ ndakũiguĩra tha." Aokoi jahazi maingĩhĩte mũno. Waokoa jahazi nĩ aingĩ mũno. Ũrĩona ma mũthuri arauma gwake agatiga mũtumia, akaikia mũtumia ũngĩ na hau wĩna ciana inyanya, na gwake atiga cigana? Na ndiĩ kana arũme nĩ ta kũbogothwo kana nĩ ta kũndirĩ kana nĩ ta kũrogwo kana nĩ kĩ, atĩ wona mũirĩtu mũthaka na wona biũ nĩ ta arakwenda, ũmũheaga ũhoro wakuo, akamenya weakness ciaku cio. Akamenya gwaku ndũheagwo irio cia nda, ndũheagwo irio cia kĩroho, ndũheagwo irio cia kĩmwĩrĩ. Ũtheru gũtirĩ. Ndũhe kĩ. Akamenya that is a weak point. Nao andanda aitũ nĩ moĩ kũhingia na nĩ moĩ gũkoreki kĩu ũraga na Reke magagĩka even more better. Reke ngwĩre, mũthuri mũrata waku arathire na gũkũ majengo ĩ, aretagwo wa Mwenda. Andũ aya rĩ, he mũthuri, nĩ nyendete gũikara na athuri akũrũ mũno, nĩ nyendete kĩrĩra mũno, nĩ nyendete kĩrĩra mũno. He mũthuri ũnjĩraga atĩrĩrĩ, "Mũhunjia, tondũ wĩ mwanake rĩ," eraga andũ atĩrĩ, ndiũ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njari haha. Auga atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua mũthuri wathiĩ na hau aigue gĩcunguruma handũ rĩ, Ũmenye rĩu nĩ itinga rĩakwa rĩorĩire kũu. No aranjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra ũndũ ũmwe, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, niĩ ruo rũrĩa ngoragwo naruo, ndarĩ mũndũ mũtongu mũno, ndarĩ na indo nyingĩ mũno, kĩndũ ndagire gwakwa nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ peke yake. Mũndũ ũrĩa ndathire kũrĩ we, ngĩkinya mũrango anjĩra, "Darling, I'm very sorry, umechoka." Andutagĩra igoti mũrango-inĩ. Ngĩingĩra nyũmba rĩ, akanjigĩra slippers hau. Ngĩikara thĩ hau rĩ, akandehera maĩ mahiũ ndikie magũrũ, kamũiria turungi ũhĩte. Nĩwaigua? Niĩ ndathi gwakwa rĩ, ngorio nĩkĩ woka nakĩo. Ũrauga ũheo cai nĩkĩo ũgũtigĩte, kana nĩkĩ woka nakĩo gũkũ? Warĩkia kũrĩa na kũu kwĩ maraya ciaku nĩ hĩndĩ wa ũndũ ũcio ũkamuonia atĩ onokorwo ndarenda gũthi kũrĩa rĩ, reke thi kũrĩa, tondũ ndĩretha thayũ. Na ndakwĩra maũndũ maya na atumia matikanduĩre ũru. Mũndũrũme ethaga maũndũ maya: gũtambũrwo, kũheo thayũ, na kũheo mwĩrĩ wa mũtumia. Na ciugo ina cama. Bas. Maũndũ maigana. No ngĩkarora nginya njogo, nonaga njogo ĩkĩhenereria mwera, nginya igaithaguo ũũ, ĩkahenia mwera, "Ngũkũgũrĩra ploti ĩigana ũũ." Ũrona njogo ĩgĩkurutũka ũũ ĩkĩte ũũ, ĩrera mwera, "Ngũkũgũrĩra kĩwanja kĩigana ũũ," tondũ mũndũrũme wothe nĩendete gũtambũrwo. Tatambũra mũndũrũme waku gatagatĩ ka atumia arĩa angĩ. Tatambũra mũndũrũme waku onokorwo ndarĩ ũndũ ekaga. Mere ũyũ nĩwe mũndũrũme na nuthu. Mũndũrũme kĩndũ kĩngĩ endaga nĩ thayũ peke yake. Ũngĩmũhe thayũ, ainũkaga tene. Wona arũme makĩinũka na ndume nĩ thayũ makoragwo mena kũ mũndũ oragia kũrĩ tukarĩ. Thiĩ thiĩte mĩrĩngĩti-inĩ mũtũrĩre-inĩ waku wothe, ũcoke ũhonie mũndũrũme irio cia nda na irio cia mwĩrĩ. Mũndũrũme ũcio no akorirwe na ngoma, no akorirwe na ngoma thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tiga mũndũrũme no nĩ wamenya kĩrĩa mũgĩkũyũ nĩ augire, mbarĩ ya kĩmbu ndĩthiragwo nĩ kĩ? Nĩ mũng'ũng'ũtũ kana nĩ Nĩ mũng'ũng'ũtu. Rĩu kũrĩ mbarĩ ĩyo ĩtathira. Nĩ wega ũkĩhika na ũkĩhikania ũmenye ũrahikania kũrĩa, ũmeka ũrahikania kwa mbarĩ ya kĩ? Ĩmbu. Ya kĩmbu matithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtu. Na haha nĩho Biblia ugire mũndũ nĩ agatiga ithe na nĩ agatiga nyina. So kĩhiko nĩ kĩa mũndũ. Tathiĩ wĩra atumia te mũthuri wakwa, niĩ nĩ ndaigua kũra. So, ũyũ no wĩra wake areciria o o o o o o mauga reke ngagerie. Na ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira. Kai. Okay, reke tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ. Ngũ conclude ũndũ ũyũ atĩ mĩtũrĩre ya andũ kũrũgama na mĩciĩ ya andũ, andũ nĩ magera ruo-inĩ rũingĩ na kĩeha-inĩ kĩingĩ. Andũ mangĩrwo macokie atumia toria mũndũ ũrenda Ngai auge kuma ũmũthĩ niĩ hana Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ ndauga kuma ũmũthĩ mũndũ ũnogetio nĩ mũtumia wake atware gwa cibũ, kana mũndũ ũnogetio nĩ mũthuri wake acokie gwa cibũ. Mũroinĩtwo nĩ mũhĩko, nguonaga andũ maihũire bara na atumia ao. O mũndũ nĩ mũnogu, no ndakwĩra kamũiria ũnogete, nĩ kũrĩ na mwĩhoko, Nĩguo. Nĩ kũrĩ na gũcenjia kwa mũthuri ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo dowry. Woria mũirĩtu wene rĩ, kana watiga thoguo na mamu wanyu rĩ, kwĩ process ĩthiaga. Na hau nĩho ndĩrenda tũkaria next time hegiĩ rũracio. Tũtinahota kwahutia ũmũthĩ na tũtikwenda kũhunyĩrĩra. Tũkaria mũthenya wa Friday ũhoro wĩgiĩ rũracio na kanitha, ũhoro wĩgiĩ Akristiano kũhĩngĩcwo atĩ matikaracĩrie airĩtu. Mũirĩtu wene ndũngĩneo burĩ. Reke ngwĩre. Na imagine mũtumia ũcio oka ũmũhũmagia ta kĩrĩa. Okay, ũtũraga Ta bunda. ũmũgiaga nĩ ta bunda, ũkore akũrugĩire, no arĩ gũkua nguo, no arĩ kũhũrĩra nguo, no arĩka maũndũ mothe. Aroticathi arare kwao ũhanaga ta wĩ mwana wa ndigwa. Tamaka mũndũ ũrarega kwao kwanja. Nderire mwanake ũngĩ wa gwitũ kanitha atĩrĩrĩ, njugaga wĩ mũndũrũme na no aremwo nĩ gũikara wĩ wika. Ĩ atumia aya kaĩ marĩ a bata atĩa? Mũndũ augaga atĩrĩrĩ, ona thi kwao auga ũndũ ũyũ, "Ninarudi kwangu." Aregaga andũ ao, akarega kwao Ta rĩu mũciĩ. Niĩ ndiraraga gwitũ. Ndiraraga. Ngĩthiĩ ndare. Oh, that is what kĩrĩa kĩranindĩkana. Andũ a Ngai, love your wife, take care for her, mpeleke outing. Onokorwo mũtiũĩ gwĩthambĩra, thiĩ mũnyite cuma ya maĩ, mũikare hau. Tiga onokorwo ndũĩ, okorwo ndũrĩ na mbeca nyingĩ, mũtware na hau nja. Ndekire atĩrĩ barũthi, ndĩrona aciari akwa, ndĩrarigwo aciari aya akwa rĩ, magũtũra mainaga ngumo atĩa? Ti maũndũ manene mareka. Ngĩthiĩ ngĩgũra nyama kiro cigana? 2. Kiro 2. Na harĩ na my sister na my brother na andũ angĩ hau we. Nyama kiro 2 rĩ, nĩ ciringi 480, 880 kũrĩa gwitũ gĩcagi. Twagũra ũguo rĩ, makĩrĩa na cabaci, ndahũthĩria 1000, makĩrĩa makĩigua igĩkinya ha. Andũ acio nĩ mahũna. Ũkamũrimũ kwenda kĩndũ kĩngĩ, aca, ngĩmoya o Naivasha. Naivasha boti rĩ, nĩ ciringi ngiri na magana maigana Matano. Ũtwarwo nginya ũtwarwo ka Island karĩa ke harĩa. Ngĩmatwara kũu, maugaga mbu maĩ-inĩ, gũkenerera kũhũra hĩa, my sister. Makinya hau makiuma. Ndeka mathabu macio mothe rĩ, ndonire ndahũthĩra ngiri cigana? 4000. No thiĩ mũciĩ, thiĩ mũciĩ itũra ritũ. Kai, mwanake ũrĩa wa nyina wa Kamau na ithe wa Kamau aha matwarĩte makuo nĩ mbũti Naivasha. Tiga gweterera hĩndĩ ĩyo maũndũ Na nĩguo manene. Mwanake ũcio arĩte thĩna. Na nĩguo arĩtwo nĩ thĩna gũkũ, na nĩguo ahana wakinya gatũra gakwa nyita rĩu ndakinya ga gwitũ, harĩa athuri njethaga. Nĩ njũĩ gwitũ thubu nĩ ciringi cigana? Thubu na mũtura na mandathi rĩ, nĩ 15. Ndwethe 1500, ndũhe athuri 50 manyue, magũtũra makũinaga. Mũtumia ũcio waku ndarenda maũndũ maingĩ, arenda o mũtura na chips ici harĩa harĩa Kisanji. Wathiĩ hau he hoteli ĩ hau, wathiĩ wa chips kũu cima 150. Ũcoke ũmũgũrĩre sausage ya kũu, ũcoke ũgũre Del Monte ya kũu nĩ magana maigana? Ndũkũhũthĩra makĩria ya ngiri na magana That is matano. true. Mũndũ ũcio agũtũra akũinaga. Mũtumia by the way ndendaga maũndũ maingĩ. Ndakwĩra mũndũ tumia endaga attention and your time, na kuonio ũmuoni nĩ ũmwendete. Arĩa marĩ kũu ta Nairobi rĩ, ũtware Garitos, akĩonaga andũ akĩhetũka me kũu thĩinĩ, akarigwo maikarĩte matwarirwo hau atĩa. Akarigwo nĩkĩ mareka. Ũreciria ikara kũu ndegũgũtĩa? Nĩ agũgũtĩa. Ah. Ona akwĩra andũ arĩa angĩ rĩ, rĩngĩ atwarĩtwo Ona kwĩhũra ũyũ selfie mũthuri, onanagie. Mũhe mbũthĩ ya kwaria, he mũtumia waku mbũthĩ ya kwaria na atumia arĩa angĩ. Matirio. Mũhe matirio, ũmenye atumia arĩa angĩ makĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa ekaga ũũ. Ta rĩu he kĩgũrũ gĩkoragwo harĩa Two Rivers, kĩguru kĩ hau. Imagine. Mũtware ambate igũrũ, mũtware onage ingĩre kũrĩa hau thĩ. Mwĩ nake kanyũmba kau tondũ gaite mwena ũyũ na ũyũ rĩ, Arĩkũigaga kũrĩa igũrũ nĩ gwĩ ti ciringi kĩgũrũ magana kĩu. matano mũndũ, gĩkana nĩ magũithirie. Nĩ marĩ hau matano. Ũgũthiũrũrũkio ĩtagwo the Eye of Nairobi. Waikara hau the Eye of Ĩyo na Nairobi, harĩa igũrũ. Ĩyo na harĩa ingĩ igũrũ. Arĩkũigaga harĩa igũrũ. We hau igũrũ mwĩra atĩrĩrĩ, na gĩciro kĩu ũigua akĩendegia thubu rĩ, tũtiarĩ ndũgũ nakĩo, no hau ndaigĩrĩirwo, agũgwĩtĩkia hau hau, onokorwo nĩ warĩ ndũgũ nakĩo, agũkũrekera hau Na hau. ndioimĩte ndĩkĩrehete handũ ta haha. Na ndiarĩ ũhoro Tondũ nakĩo. atumia mathũire kuona ta maraigananio. Tambũrithia, tambũra mũtumia waku, muonie, mũtambũre rĩmwe, mũthiĩ, reke athiĩ supermarket, mwĩre oya kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Ngoro ĩkĩhũraga, wona nĩ akĩria kĩndũ kĩna mbeca ĩgoro, mwĩre atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩndecirĩtie tũrore handũ hangĩ. Wona nĩ akuoya indo nyingĩ, mũnyite guoko supermarket, thiĩ ũkĩmwĩrage ĩno ĩtagwo supermarket, ndũkareke oe, mwĩre tindĩka ngari ũmũthĩ nĩ ndĩroya, akuona tarĩ wendo. Pastor Karunya, tũrĩkĩria hau. Ambũi aroiga atĩ he barũthi ndereti ĩno ndĩratũhatĩrĩria kũmwe. Rĩu rĩ, tũrĩkia. Na tũgũkĩamba kũrĩkia hihi na next time nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rũracio, na ũhoro wĩgiĩ akristiano na rũracio. Mũirĩtu no nginya agũrwo. Nĩ tũgatarĩria maũndũ macio into details. Tũtiuma twarĩrĩria ũmũthĩ, no tũhutagia topic imwe karĩa mathaa mothe, which is good tondũ nĩ twamahe in details. So ngwenda ũtanahoya ũkĩambe ũmere mũndũ ũngĩenda gũkũnyita na kanitha ũkoragwo kũ, tondũ no cigũkĩhingũrwo. Na nĩ njũĩ ndwĩhota kuga ũguo, nĩ njũĩ nĩ mũragũra kĩwanja gĩa kanitha, mũcoke mwake. Ah, ũguo no wega ũkĩhutie hau na ũgĩtũhe namba yaku ya thimũ. Amen. Na mũndũ ũngĩigua biũ biũ nĩ arathimwo nĩ kĩhunjio gĩkĩ rĩ, na nĩ ekwenda kũruta mũhothi tondũ gũtiragĩthio kanitha rĩ, ngwĩciria no ũrute mũhothi o haha, ũtũmĩre Pastor Ngaruiya. Nĩguo. Mwĩroreri wa Barũthi TV, nĩ ndakũgeithia o rĩngĩ tũgĩtirĩha ndereti ĩno, na ngwĩraga nĩ ta gũkũ gũkũ nĩkuo gũtaumagwo, tondũ nĩ ũteithĩkaga kĩroho na kĩmũtũrĩre na kĩmũikarĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe. Koguo Ngai witũ akũrathime. Njĩtagwo Pastor Anthony Ngaruiya, ndungatana na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera, thutha wa Eastmart Supermarket. Kanitha hau nĩho twakĩte na nĩho tũtungatagĩra Ngai, na tondũ nĩ njũĩ kanitha no igũcoka, na ningĩ o Sunday nĩ tũgĩthomaga online. Ngai witũ etĩkĩre kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ mega. Twĩna kĩoneki kĩnene tũrathiĩ nakĩo na mbere, twambiri mweri wena, kĩoneki gĩa kũgũra kĩwanja gĩa kanitha. Rĩmwe nĩ nemagwo hau. Nĩ njũĩ. Nĩ nemagwo. Na mũthenya ũmwe tũka tũhunjĩrie hau. Na tiguo tu. Tũka tũhunjĩrie kũrĩa. Nĩ tũgũka tũhunjĩrie hau kĩgongona-inĩ kĩu. Na hau nĩ tũragũra kĩwanja, no tũ support na raini ĩyo ya thimũ, 0710 180 200, 0710 180 200, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Amen. You can support us, you can become our partner, na Ngai witũ amwĩke maũndũ Ona mega. ũngĩenda gũkorwo wĩ mũcirika wa online Na by the wa way, kanitha nĩ ũcio. twagĩire na mũcirika mwega mũno kũrĩa bũrũri wa, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkĩria ndore. Rora. Anjĩrire kuma ũmũthĩ, E bũrũri wa Germany. He is a member of our church. Atũjoinire last Friday. Last Friday. Na akĩnjia, "Pastor, kuma ũmũthĩ, this is the church nitakuwa na shiriki." Na dada yetu nikamwambia na nikampromise ya kwamba may God, Ngai ahotithie kũmũrĩithia irio cia kĩroho ona ena kũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Etagwo Faith, e mwena wa Germany. Akĩnjia, "Pastor, kuma ũmũthĩ ndĩ mũshirika wanyu." Ũmenyage wĩna mũshirika e bũrũri wa Germany. Ndoka Kenya, kũu nĩkuo ndĩrĩcirikaga na indo cia So no twĩka mũshirika online wa kanitha ũyũ kana wa kũrĩa gwa Pastor Ngaruiya kanitha-inĩ. Na nĩ wega makĩria tondũ kũrĩ andũ me kũndũ matangĩona kanitha. Ĩtĩkagĩra kũrĩithio kĩroho nĩ Pastor Ngaruiya, na nĩ njũĩ nĩ ũkũgunĩka na njĩra nene, na nĩ wakena knowledge ĩrĩa nayo nĩ knowledge ĩteithĩtie andũ aingĩ. Amen. So tũhoe. Reke tũhoe. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku. We wĩinamagĩrwo nĩ ngiri, ũkainamĩrwo nĩ athuri 24 na ciũmbe inya irĩ muoyo. Nĩ twakũinamĩrĩra hamwe na mwĩroreri witũ, Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mena ironda cia ngoro nĩ ũndũ wa ihiko ciao, nĩ kũrĩ matigirwo nĩ andũ mendete, na nĩ kũrĩ andũ mena ruo nĩ tondũ wa andũ mendete magĩtigithũkanio nĩ aciari. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honia ihiko ici. Ingĩrĩra, Jehova, ũmahonie, rũgamia mĩtũrĩre yao, nyamarũra ngoro ciao na meciria mao, nyamarũra meciria mao na mathugunda mao. Mĩciĩ ĩno ĩihũrĩte ruo, mĩciĩ ĩno ĩihũrĩte kĩeha, mĩciĩ ĩno ĩihũrĩte maithori, ũmĩhe thayũ kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa, Jehova, agurarie na matarĩ na kĩrĩgĩrĩro, ũmaturĩre njĩra, na arĩa matahikĩte ũmahingũrĩre njĩra, arĩa matahikanĩtie, Mwathani, ũmahe njĩra ciaku, arĩa maraigua makinyĩte mũthia nĩ tondũ wa ruo cia ihiko, Jehova, twaria thayũ, twaria thayũ, twaria thayũ, twaria ũhotani waku na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩroreri witũ kũrĩa guothe arĩ aratwĩrorera thaa ici na hĩndĩ ya gũtũrorera baadaye, nĩ ndaria kĩrathimo. Arĩa makwĩrutĩra sadaka ciao, arĩa makũpatina na ithuĩ, Jehova, igũrũ rĩa kũgũra kĩwanja, arĩa makũrũgama na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na ma children home, nĩ twerekereria moko-inĩ maku. Ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ wĩtagwo Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Marathime no monekanĩre, marũgamĩrie ũru wothe, na ũngĩkona ũru ũgĩgoka mĩtũrĩre yao, ũkamahitha, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima mĩtambo ĩno ya Barũthi TV, ona ndarathima director wayo arĩ we Barũthi Jehova wa thayũ. Nĩ ndaria kĩrathimo, establish him, Jehova God. Nĩ ndamũthaitha, Ngai, ũmũgitagĩre na ũmũrũagĩrĩre, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ona gũkũ merekagĩria, Jehova, nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kũndũ gũkũ, the manager and the CEO and the owner, the director. Jehova, twaria kĩrathimo na ũhotani waku wonekane, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Thank you so much, Pastor Garuya, Amen. nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno makĩria, na nĩ twakena nĩ gũgĩtũrĩithia, tondũ Amen. tũrĩire haha to kiugo, nĩ nginya kũrora ũrĩa ihiko citũ cigũikara, tũtigagĩkorwo tũratwara andũ matu-inĩ na arĩa maratwarwo already nginya megũkinya handũ matigane na kanitha nĩ ũrĩa ihiko cirehire thĩna. That's true. Mũthenya wa Friday tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rũracio na kanitha. Na kanitha. Ĩĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ monete mathĩna na makerwo ĩhĩ, mũndũ mwonoku ndagĩrĩirwo nĩ kũracia, thakame ĩrĩa ya Kristo nĩ njiganu, gũtirĩ mbũri ĩrabatara gũthĩnjwo, thakame ĩrĩa ya Kristo yaitĩkire harĩa mũtharaba-inĩ, ndũkuona? Thakame ya Jesu ĩtagĩitĩkire nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ũrĩa Ndĩkwanja yaitĩkire matĩna matĩna 7. Ah, ĩyo yarĩ njiganu, nĩ nyingĩ. Thakame ya Jesu yarĩ ya wĩra ũyũ, gũtũtheria na gũtũhonokia. Na Jesu akũra, agĩkwo kũringana na sheria ya Isiraeli ũrĩa yatariĩ. Koguo ũguo nĩguo twagĩrĩire gwĩka. Rũracio no nginya ithe wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, rũracio nĩ ũkũneana, no nginya tũneane. Na nĩ ndwaraga andũ ĩno Nyĩrĩ, ona andũ a gwitũ othe kanitha, ũria anake acio othe mekĩte Na ũhiki. nĩ gũgwĩta ica ikuhĩ. Thengiũ, Ngai amũkĩre ũgoci. Nĩ tũgũka ona anake gwitũ kanitha, nĩ ndĩmera, ona athuri a gwitũ kanitha ndĩramerire, tũtigũikara o tũraikara. Mũndũ wothe nĩ tũrenda kũmenya kwao, na mũndũ ũtathiĩte kwao, athuri a kanitha, no nginya tũthiĩ, onokorwo waiyire mũndũ ikũmbĩ-inĩ na ndũrĩ wakinya, nĩngathiĩ gũkwarĩrĩria. Kwanja hau warĩkia naho, no na hau warĩkia naho. Hakwarĩrĩria. Ta ũria Hau. Ũria ona ahunjia me haha, he mũhunjia wĩ haha nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. Nĩ nyendaga mũno niĩ kwanja gũthiĩ kwaria kũu, tondũ aciari nĩ makũgwa kĩgeranio. Nyuma haha, he hĩndĩ ndarĩ Mĩrũ, he hĩndĩ ndarĩ na gũkũ Rũnyenjes, he hĩndĩ ndarĩ Mĩrũ. He hĩndĩ twarĩ Nyanyuki, he hĩndĩ tũrarĩ Naikuru. Nyumĩte gũkũ nginya ngathiĩ na gũkũ kũrĩa gwĩtagwo Mwingi, ngathiĩ ngamera nĩ niĩ ndĩraria gũkũ, ngathiĩ ngamera ndoka kwaria gũkũ, tondũ no nginya. Kwanja he mũthuri wa Nyĩrĩ ũnyendete mũno, na ndĩ kwanja ũmwe nĩ mũndũ mũnene mũno, anjĩrie, "Mwanake ũyũ ũroneka wĩ mwanake, no nĩ ngwenda kũmenya guka wanyu kana nĩ mĩaka mwacenjanirie, tondũ gũtirĩ mũndũ wa mĩaka yaku angĩũka kwaria ũthoni-inĩ ũyũ. Ĩno yaragio nĩ athuri." Na ũndũ ũcio ndũkamake, twĩho nĩ tũgũthiĩ, tondũ no nginya tũracĩrie airĩtu. Thank you. Tũtingĩma tũtingĩ- Tũtingĩmarekia njĩra. Aca. Amen. Ati watu wawache wizi wa wasichana. Aha, kabisa. Andũ maiyĩte airĩtu ene magaikara nao. No ciana ciene marahũmithia na ciana. Makeyohaga na kĩhonoko. Kĩrĩ atarĩ ũngoma. Ndĩakwĩrire atĩrĩrĩ, andũ nĩ oru kwĩ ngoma, tondũ ngoma nĩ oĩ, ngoma akiũĩ rũracio, ngoma nĩ oĩ rũracio, na mũndũ ũrĩa warutire rũracio rwa mbere rĩ, nĩ tũĩ, nginya Joseph, mũndũ wĩtwo Jakubu. Imagine rũracio rĩa mĩaka 7, mĩaka 14 ũkĩgũra atumia erĩ, nĩ ũhoro mũritũ. Ũrora nginya Ibrahimu agĩtũmana kũndũ we, tondũ tũtige ithako. Tũtige, tũgathiĩ na mbere na topic Tũtigane na Friday. ithako. So namba ya Pastor Na Ngaruiya nĩ ndũgathiĩ, na ndũgathiĩ rũracio warie na thiomi. Ũtige thiomi kanitha-inĩ. Wathiĩ rũracio, thiomi tũtigaga kanitha-inĩ. Atĩ na roho anasema, gũtirĩ handũ roho aragia ũhoro wa atĩ barũthi tũke twagũtwara rũracio, atĩ jambi kuga lina kiura lina kiuta, maugaga kiuta. Atĩ roho amesema, gũtirĩ handũ roho aragia. Rũracio-inĩ tũthiaga tũkauga nĩ tuoka ta athuri, hena soda, magetia njohi. Metia njohi, ũkamera atĩrĩrĩ, tũtigũkĩte na njohi, no he kanyamũ tũgũkuĩte kahaha tũneane. Ũkerwo mũirĩtu nĩ ateire tawa na nĩ ekire ona nona. Hatikuna mahali kunena na ndimi, ndimi ni za kanisani. Na by the way, Paulo augaga thiomi igũteithagia we na Ngai waku. Thiĩ rĩrĩ, thiĩ ũkarie thiomi ta ingĩ ndĩronire haha. Ndiĩ kana nĩ ngũciona kana nĩ iracokire irathi iratwarirwo na kũrĩ Jehova. He thiomi ndĩronete handũ, ĩĩ, na ciratukania andũ mũno. Ĩĩ. Icio no nyende gũcigua. Nĩ kũrĩa cira nĩ ngũgũthakĩra ona twauma rĩera-inĩ. Ĩĩ, nĩ cigũgũthekia mũno. Na njũĩ Wambũi wa Njĩhia nĩ aciguĩte. Nĩ ciratĩrendaga. Andũ nĩ matigai gũthaka na roho. Waigua Ngai akiuga mũndũ wothe ũka blasphemy the Holy Spirit of the living God. Paulo arauga atĩrĩrĩ, thiomi rĩ, ititeithagia andũ, nĩ waiteithagia. Koguo thiomi nĩ ciaku. Tiga gũka haha kũndica atĩ nyambi gũtica barothi. Rinamba soka nĩ ndĩrona utarimakata atĩ nĩ ngũgũtinangia na nĩ kũrimazeria na ngũrekererie. Nĩ ngũkwereheria ngoma mbere Kwĩ yaku. mũndũ oigire atĩrĩrĩ, tanga nĩ ta kũri ĩroiga atĩa nyamũ ĩyo, ndiũĩ nĩ harĩa itaramĩririkana. Ĩĩ, ndiga nĩ ngũgũthakĩra twauma rĩera-inĩ. Ndĩraigua ũgwati. Thank you so much. Ndũkanatware rũracio thiomi. Tiga thiomi kanitha-inĩ All na right. thĩinĩ waku. Rũracio thiaga kũruta indo, na ndũthiaga kũbangĩinĩ rũracio, na ndwaragia rũracio-inĩ, nĩ andũ ethaga gũthiĩ gũkwarĩrĩria. Okiraga kiwĩrwo. Ũkiraga warĩrĩrio, na kĩrĩa gĩothe gĩatuo nĩ macokaga magakwĩra tũturĩre indo ici cindo. Nĩguo. Yeah, my brother etetio mbũri 1000, na baba nĩ etĩtio mbũri icio ciothe, na ngĩmera icio no tũkũruta. Ona Tũgĩthiĩ ona gũkĩra andũ metagio nginya njohi. Ĩĩ, tũrenda njohi ndũra. Nona yothe tũthiĩte kwao na nĩ acirika akwa kwa kanitha-inĩ, twĩtĩtio njohi. Ĩĩ. Na nĩ tũkamera ũrĩa mũndũ etio njohi ekaga. Ekaga. Next Friday. Ndwambagie kuga, "Oh Jesus, poka nime I bide." Oh, ona ndirĩ ndanyua njohi kuma njiarwo. Ũnyite wega ũrĩa ndĩrauga. Rũracio rũtiendaga roho mũingĩ. Pastor, tũrĩkĩrie hau. Mathaa nĩ na kũrĩa Kitengela Kisaju. Tũcemanie live. Ndĩrathiĩ live kũrĩa mwena wa Kisaju. Ĩĩ, hena kaũndũ tũrathiĩ gwĩka na hau Kisaju. Oro rĩu kĩndũ mathaa 2 ũguo nĩ tũgũkorwo twĩ live, tũkĩarĩrĩria kaũndũ. Na nĩ kaũndũ gegũgũteithia, na twĩ haha gũkũhe kiugo, gũkũhe cia kĩhiko, gũkũhĩgia na gũkwĩra ũ invest. Tondũ matukũ nĩ maroka nĩ ũgabatara kanyũmba gaku, macio mothe tũgũkorwo tũkĩaria ndagĩka citathiaga citarĩ kũraya. So namba ya Pastor Ngaruiya ndĩmĩcokere o rĩngĩ we ũngĩkorwo ndũnamĩnyita, nĩ 0710 180 200, 0710 180 200, na tũgĩcemanie next Friday Ngai enda gĩthomo-inĩ kĩngĩ o ta gĩkĩ. Thank you so much. Amen. Amen.